Thank you, ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wako ni tinamba uko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na wiki yaku ni ukoretwo ithaka na kundu kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku makoretwo makiagira riu ni urikoragwo ri ihoya ritu ndakugeithia muno ndina mwihoko ati watindo wega muthenya wa Sunday na nuthire kanitha na wacoka riu twanyitana thiini wa tabarĩra ya kwibanga na ngwiraga hingo ici tabarĩra ya kwibanga ni tabarĩra ikuheaga mweke muthenya wa Sunday wa kwiyaria kwiiturura nigetha gutigira maundu maku mothe ri matuika makoro makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya Marigu kwina angi manjitaga mama wa murio na gakena muno tondu wa wendo waku ruthitira mbokoro gituonia na njira ya gukorwo gituma kwibanga ituke ni tabarĩra irorerwo kundu kuingi muno thiini wa thi yothe na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku tabarĩra ya kwibanga ikuheaga mweke wa kwiyaria kwiiturura nigetha tute ukorwo tugitwarithia maundu na njira ĩrĩa yerekereire nakio ngwiraga twambire tabarĩra ya kwibanga hurira andu eri kana atatu thimu mere ni twambire tabarĩra ya kwibanga hurira wa Kamau aciangi wothe tucokane thiini wa kiondo kimwe nitha tukorwo tukiaria maundu macio me mothe ngwiraga ikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri kana mutumia na iko hena mundu murabanga kuingira nake thiini wa kihiko na niko ni haria kuingira thiini wa kihiko tabarĩra ya kwibanga ithondeketwo nigetha gutiga ni aguteithia muturĩini na maundu maku mothe ni mathi na mbokoro makigacira ngwiraga atiri ni tukuheaga mweke wa guthi na mbere korwo gitwarithia kwitukira Kameme TV Kenya iyo ni fan page ya Facebook Kameme TV Kenya bitikire korwo giturumirira ku uguo ongithi thiini wa fan page etagwo Ngugi wa Karanja MC Official Dina page jeru hau eta Ngugi wa Karanja MC Official ku wetikira guturumirira na ikono watamukira imwe kwa imwe kutukira live share the video nigetha twambirie click the share button nigetha tukinyira andu ingi muno tora kungioteteka no twandikira ndumiriri nguhika tukira 21182 no thiini wa Twitter Instagram na YouTube twi live kwetukira Kameme TV Kenya nigetha ukorwo gitwamukira na njira njega na maundu maku mothe magathi na mboko makigacira ngwiraga tabarĩra ya kwibanga ni tabarĩra ithondekeirwo andu agima niki tondu tugia na mweke wa kwiyaria na kwiiturura na kwina maundu makorwo magitugia twita andu agima na ni twenda kumarĩrĩria na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ nigetha gutigia ni twahonia ihiko nyingĩ muno na njira ĩrĩa ĩngĩhoteka na mĩtũrĩre itũ thiĩ na mbere kũrĩ kĩgacĩra koguo ikorwo wi hau ũguo na ciana ciaku nĩndamenyanithĩtie mid-term ni maheo rutha mathi magakome ihinda rĩao nĩrĩgakinya na maundu mothe no maguthi na mbere makigacĩra finally andu akomotara nĩo moka thiini wa studio ni kawĩra kahetwo kanini haha gukuriria ciuria na number 2 kawira kau kangihetwo tu ni gutigira ate aeroreria kwa ikorwo kwina andu maranjindorera na matikarite wega kimuhuko ni wega gukorwo ngimabacira na njira njega no riu ri andu rameruragira kwibanga ni milioni cia andu nyingi muno koguo ndingimenya kana ranjindorera ndingimenya kana wiho utangitikira gukorwo kinjana batara mbeca nigetha ngwikie mbere na tukuga atiriri mbeca ici tuhetwo nigetha tunengere mundu rira kwambiria biashara mundu utari waria mbeca icio mundu wina witikio kwina andu angi miga inyu andu a TV mwe minyonyo muno muikara mukihenagia andu kuu uguo wira wanyu ati gutikuona mbeca ni minyonyo korogwo iku aikorwo wewe undu ucio nigetha ndukanaige ati ni uhingica ndugetikire kuingira thiini wa kihitaitano turetha mundu witikitie na mundu renda mbeca urenda kwambiria ka biashara kana urenda tumuikie mbere nigetha maundu make makorwo memega nduwe thimu yaku oya thimu yaku thiko M-Pesa wathi kwa M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay we hau nawe na thina wa kimuhuko riu niwe ndiretha kaidi gaka nigetha ngwikie mbere ngwikirie ciringi 300 500 gwa kaida gatari kunene urabatara kuoya thimu uthie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wikira ciringi 99 na kwina andu macokete wikira igana ndugikira igana wikira ciringi 99 warikio guo wikare ukigeragia thiri yako ria mbeca ici ni gwikata wikara ukigeragia tugithie nigetha thwa kaida gatari kunene ngoro nginengera mundu mbeca nigetha maundu mothe matuike makoro makigacira ukigeragia mundu tanginengera mbeca no Joe Wisdom na Pastor Ben wa Migate na ndagitari witu acinyo nira mungitha mutingiria kindu haha mu tondu nyumwe guku kwina andu maiga nayo wakagiriria yakiri horo wa ma karibuni sana asante ni njui muthenya wa Sunday gukorwo muikarita ni kwirutira kunene so mwatinda mihango-ini ngurani mwatinda mukihunjia ndagitari ringi akiuma handu ukihurukite na family aikorwo wake tikujitanu karibuni sana thank you niko bagutugeithia ndagitari nikumugeithia tugeithie na mbere ngeithie mwirori witu mugeithio nawe Ngugi thank you na ngeithie arata yakwa tondu ni gitio kinene gutwita muthenya wa muthi haha tugatwarĩria maundu megie family tondu hira twari uhoro wa family twari uhoro wa kila mtu niguo na ni hatuka family ni yagwe tunduka personal
tondu hau ni hode na hau niho muturi wakwa ndiwigite na wira uria ndutaga o muthenya no gutungatira maundu megie family njitagwo ndagitari Ngeshwa Wambui kuma clinic cia Better Health tukoko Nairobi kundu gwitagwo Kayole Masimba Stage na niko tutungatagira andu aitu na ningotwo ndi mwega muno ta mweri muthiru kwitari kuo ndika ni anutite kindu mweri wa last month ucio mweri wa 5 bũrũri wa India kundu gwitagwo Delhi mwika atia India guthia o ndi murimu urathiete niki thiete kumenya atiriri niki gitumaga andu aitu makiuma Kenya magathie India guthondekwo kuo ri niki tuko twagite ni mathina mariko tuko twina mo challenge tuko twasho ku bũrũri tumaga andu mathi bũrũri-inĩ wa India gutiga tweka uthuthuria na gutiga twamenya maundu mariko maya tugitetheria andu aitu namo nigetha maundu baitu makorwo me mega na rucio tukorwo wega gukira umuthi uguo wira witu ni gutwiria kumenya athuri magire mathina maya mothe atia atumia magire mathina miciigire ngwe nyingi niki wonire kuwe invention iria wonire at least ndoni andu akuu ni maundu maria matuiragia ni ma implementaga ni matuaga reality Kenya ntuika research nyingi muno na ntuikaga data muno ugithie kuru wetwo Kemli ugithi kuria Kenyatta thibitari ni mari siasa ndoigua wako report ya gao report ndugu report ni mekaga no report yo ciothe ciao ni ma implementaga citu twage ya information tukamigandiro igaikara hau igabuthira hau na turi andu athomu muno andu aidi ati athomu gutukira ndagitari acio meko ithu turi athomu kumakira no urakora policy ciao ni njagega gukekora citu na ni makoragwo na passion ya maundu maria mekaga good ni jo information ni guthina gukorwo gitunenge nigetha maundu makome ni ngwenda gucokeria ngatho hindu ingi no atuhire gatawa na Pastor Ben wa Migate okire wega muno turute ta wera biodi kaundu kamwe ga package ya ndio gucokeria ngatho di watwikire ro ndaivira Jehova wiki imwe wow tugeithia Pastor Ben ukirutaga wira ona muthuri ucio ni mukeru ara makigeithania ri mucie wake ni mukeru cie wake ni muru na arume matikenagio ni maundu maingi mutha mwathani era kindu arite Thank you. Wenga yurogo ucio riu ri ni ngugeithia mwiroreri witu Pakameme TV maraini akwibanga na njokere kimugeithie nyuothe mutungatiri Jo Wisdom na mutere fiure etagwo Ngugi wa Karanja MC na ndagitari ni auta wira mwega na ni ndakura indo ateja aingi muno meko ni kwenda omoria mathiete tukwenda feedback ya andu acio ndo gutinda ukiuria o mutumia ni akumenya hindi wengi tugagucokeria ngatho turi atatu urore muthuri uyu ndina gake na gachamu na gachamu gake na gachamu chamu ria kiheo asadiri na uru na mugeithie inyuothe eroreri aitu na nitukire na ngatho muno ni tondu wa gukorwo yau mitambo-ini na ngagikena muno ni gukorwo ndi guku mitambo-ini ya Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga na ngwĩri kwĩra gũkwĩra na maoma ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩthiaga muno na rĩrĩa ngoretwo ndĩ na kũu nja ya Nairobi ona ngathiĩ kũndũ ndĩ MC kana ngathiĩ kũndũ magongona-inĩ ndĩ ta mũhunjia nĩ ũrona andũ nĩ maraiyũkia ũhoro ũcio no kaigua andũ nĩ mathikagĩrĩria muno na gũkũrũ tũrarĩ na haha mwena wa Nyĩrĩ kwa family ĩtagwo ya family ya Gĩthaiga na nĩ marakenete muno tũracemania na mũtumia ũmwe mũtungatĩri wa kũrĩa Ngong'u nake wĩtagwo Heleni nake araigaga inyuĩ okorwo nĩwe ũkoragwo kuo rĩ inyuĩ nĩ mũtũigaga wega ndĩrakĩra Ngai nĩ wega otherwise ndio kũrĩa Dandora phase 2 na ndĩragĩtungata na kanitha ũrĩa nyendete mũno wĩtagwo wa The Last Minute Christian Church Dandora phase 2 ngura mũthika tũgũtĩa mũno tukamwenda mũno ithuothe ta family ĩyo yaku kanitha-inĩ gwitũ na family citũ ciothe cia mũciĩ ĩtagwo Bishop Irene Nyambura na tukagĩcokeria Ngai ngatho tondũ hau atũkinyĩtie hena andũ aingĩ ngĩcemanĩtie nao mũno na nĩ magĩndũmĩte na ngeithi nyingĩ no nĩ monĩ kamwe gweta othe no ngĩgwete mũndũ wĩtagwo Obedi Zebedi ndikĩmwĩra rũgamĩrĩre arĩa othe matũthikagĩrĩria na arĩa othe makoretwo magĩtwĩrorera tuge atĩ twĩ hamwe mũno na nginya Hadasa na mũndũ wĩtũmĩri wa Ngari kũrĩa mwena wa Saudi Arabia tukĩmere Ngai amarathime na meke wega thank you Ngai witũ arogo social media nĩ wĩtaga atĩa social media njĩtagwo Pastor Ben wa Migate thĩinĩ wa Facebook nĩ Facebook account na nĩ Facebook ĩno page nĩ Pastor Ben wa Migate ciothe no Pastor Ben wa Migate thĩinĩ wa YouTube Pastor Ben wa Migate thĩinĩ wa TikTok Pastor Ben wa Migate that is what I stand for okay thank you rĩtwa rĩu nĩ Ngai watũmire ngĩheo na rĩgĩtĩkĩra ndagĩtarĩ nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa social media ekuo ndĩkuo mũno wĩtaga atĩa nĩ ndĩmwe wĩtagwo Dr. Ngechu na nĩ kũrĩ ngĩtagwo Ngeshwa Ndacu iyo nĩcio ciakwa Facebook kũndũ gwĩtagwo Twitter
na kundu gwitagwo TikTok ndi kuu no ndimeraga maundu mega muno kuguo ni wega mundu a follow ona maundu ma tugakwari haha ngoragwo ndimandikite point iria ciakwa tugakwaririria nigetha andu morie ciuria ni moragia ciuria nyingi muno tugacokia ngatho uguo Ngechu waria Ndasho ni Facebook na ni ndegitagwo Dr. Ngechu. Thank you. Yeah. Karibu sana Joe Wisdom mutungatiri. Thank you. Ndugeithie roreri. Na ni reke nyambe ngucokeria ngatho na timu yothe ya Kameme TV mwitongoretio ni Chamo ndaigua kiuga mbu na kuu thutha atukanie kuheo ndawa na yo ngiro ni kuheo kindu ni aroneka ni arabatara na uhoro ucio ni ugukiagirira njuge ni ngugeithia mwiroreri witu tuko wa umuthi njuge nani ni ngenete Joe Wisdom Rua nirio ritwa riakwa na ni njuge no ndute wira ati ndagitari Ngechu ni araruta wira mwega ona no ngimutumeire andu na magagiteithika gacoka ngauga ati show ino ni teithagia andu ingi muno ngugi tariu ona hari andu turarangagia nao haria Kiboruiru he muthuri wetagwo brother na Pastor Anthony ni ma engineer hau ma ngari maranjiraga ni meroragira show ino na kamateithia nacio ni andu ngiuga ni meroragira na ni mateithikaga tondu ngiona mundu urakama uti gukwira ri ni mundu uteithikite nie ndatinda kuria Ruiru muthi tuma na mucamanio wa andu single athuri na atumia na twacamania na mutumia umwe wetagwo Harriet mucamanio-ini ucio na athuri ingi megukite anake ingi na ni tukimataraga na tukakimateithia uria mangigeikara o mahari o metereire mwathani kana gukionekanirwo na mwakimera mahingurie maitho tumeraga mahoe mahinguritie maitho nigetha mwathani akiaria makiigue tuma kuria Happy Church kwa mutungatiri witagwo Reverend Hosea na ni tuma na ihinda riega muno ngeithi ari othe manjirire ndoka ndume ngeithi njoke ndikwenda kurwa haro yo ringi tondu hena my cousin witagwo Rua akoragwo haria Miharati thibitari nake ngeithi icio ni ciake na my brother witagwo Tony imagirite ndoka guku ngagwetaga maritwa mao nigetha nao makameka makomita hapo ndio ngira atiriri wale mlikuwa mnasema sitaenda bali hapa ni wapi mwalimu wa hesabu hapa ni wapi alimu wa hesabu wale watu rao tikondo gini no ndari na mwalimu mwega muno wa mathabu wetagwo Mr Solomon haria machinery Mr Solomon Karoki Mwangi onoko ni atuhuraga ifoko ciari mwaki nie ni atumire ngenda mathabu actually I'm an accountant by profession. Oh wow. We thought we are you man from the bush. What are you doing in class? Omenya ali mwatene no aria marathomithagia gicegibia not discussing ali athomithitie mamu wanyu riu akwiraga we ukigite ota karibu sana ni social media ni social media mitambo-ini yothe Twitter, Facebook, TikTok, Instagram koguo the day taga Joe Wisdom Talks Rua Joe Wisdom Talks Rua ndenda weciragia atiri ni weciragia ndaigua kigweta ati no wende gukorwo wina mucamanio wa athuri niki kiu ngenda kwira athuri ni ngukuhekania ni ngo kwambiriria twakonyita ogani thiini wa tafari twa muthenya umuthi ageni itwa ni marekete kuingira thiini wa studio na maundu maria tukuharirie hwaini umuthi ni maundu ma mwanya na magoro muno nigetha gutigira hwaini waku ni wakorwo githakara na maundu maku mothe na mbithi na mbako makigacira twakena muno tondu wa wendo waku ni wega ngurikania ati we urathi na ni wira wakwa ni gukuriria ciuria na ndigire ndawikia kanyamu kuringana uria ugwithie na njira iria kiagirire na nigetha gwikia kanyamu rabatara gwikora undu muthu tu ukorwo wina thimu nigetha uhuthire mutaratara ucio ndirakora ni njikarire ndina ndungi muno maranjindorera nigetha amenye wiho no woire thimu yaku woya thimu yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wathi kwa paybill wandike 570 that one account ni mwikire jaza wandikira jaza wikire ciringi 99 wandikira ciringi 99 wikire ukio rigira fatara kwa thimu yaku woya thimu yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wandike 570 that one account ni mwikire jaza wikire ciringi 99 wandikira ciringi 99 wikire okay nigetha ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene kwenda mundu gwa ciringi 300 no ngine mwa ciringi 500 tukirikiriria koguo we niwe ukwenda kana guthurikiria ukwenda na Ngai negugikia mbere icon turera live from Facebook kana YouTube share like and share nigetha tukinyira ndungi tura kungihoteka click the share button nigetha tukinyira ndungi muno tura kungihoteka na maundu mothe ni mekwagirira na tugacokia ngatho cia manya muno jetekere riu tukere uthini wa tafari muthenya umuthi ndaigukiga no wende gucokaniriria rumira tondu tweromene tuoka haha ri hii ukigia na mucamanio wa athuri ri ni maundu mari kungienda kwa address
reke njuge athuri nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno mangĩarĩrio na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo actually nĩ ndĩ mũrigo wa kwarĩria athuri ona korwo no ũrore show nyingĩ twaneka ona iria tũkaga rũcinĩ rĩkĩratha nĩ twaragĩria athuri mũno na area ĩmwe ihatĩrĩirie athuri mũno na kiu nikio gĩkoragwo gĩkĩhumo kĩa mathĩna ma mũthuri nĩ kĩndũ gĩtagwo identity tondũ athuri aingĩ nginya kanitha nĩ morire na source ya mũndũ nĩyo determinaga hinya wa mũndũ tondũ ũngĩaga kũmenya source yaku ndũngĩhota kũmenya mahinya marĩa ũhetwo ũngĩaga kũmenya harĩa umĩte ta rĩu ũguo ũngĩaga kũmenya baba wanyu indo iria rĩ no mũtũre mũrĩ athĩni ta rĩu aciari arĩa rĩngĩ makuaga na matirahotete kuga indo iria kũndekerea ũtonga wao ciana ciao nĩ citũraga na thĩna mĩaka mĩingĩ no rĩrĩa mwana ũcio akamenya baba arĩ na kĩna mũgũnda mũna warĩ hana koguo knowledge nĩ ĩteithagia mũno na niĩ njugaga kĩndũ kĩa mbere mũndũrũme nĩ kũmenya atĩ ahana Ngai iyo nĩyo genesis ya mũndũrũme wambe ũmenye ũhana Ngai nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ Ngai aoparĩtaga atĩa nĩgetha wamenya source yaku wa connect na Ngai nĩ arĩhotaga rĩu gũgũteithia actually mũndũrũme ona ndabatiĩ kũrĩrĩra mũtumia wake mũndũrũme abatiĩ kũrĩrĩra Ngai na ndĩrauga mũndũrũme ndakarĩre no mũndũrũme maithori marĩa aitaga mbere ya Ngai no nginya angĩka ũndũ ta nĩ ũkarora nginya mũndũrũme nginya mahoya marĩa ahoyaga mũndũrũme ona ndabatara mahoya maingĩ mũndũrũme nginya akĩrathima ciana ciake tiga rĩu ta Beni wa mĩgate tondũ Beni wa mĩgate nĩ ekũhoya nginya akaumwo nĩ ngoro mũndũrũme abati kwaria tu ngũgĩ witũ kiugo kĩa mũndũrũme kĩ hinya mũno gĩkoragwo kĩa tondũ thĩinĩ wa mũndũrũme nĩ kũrĩ mũthamaki na mũthamaki ndatindaga kiuga mbu nĩgetha iguo mũthamaki aragia kiugo gĩake gĩkahana tarĩ watho koguo mũndũrũme angĩmenya harĩa arĩ na amenye place yake handũ hake thĩinĩ wa Ngai acoke arũgame nafasi-inĩ ĩyo mũndũrũme nĩ ekũhota gũtongoria number 1 mũciĩ wake number 2 society alright number 3 na nĩyo very important mũndũrũme nĩ ekũhota kũmenta ciana iria ciroka thutha wake and especially the boy child tondũ nĩ wĩra wa mũndũrũme gũcall mũriũ kana the boy child into maturity gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgimaria mwana wake ta mũndũrũme noyo ũngĩhota kũgimaria kĩhĩ gĩake na kĩrĩa arakĩarĩria ta rĩu ũngĩthiĩ wĩre kĩhĩ gĩaku we nĩ nyonaga nĩ ũgathiĩ kũraihu we nĩ ũgatuĩka ciugo icio cikĩraga nginya ciugo angĩrwo nĩ mwarimũ wao kĩrĩa thukuru tondũ nĩ harĩ force yũkaga mwana ũcio angĩnjia kũgĩa na confidence rĩu kĩrehaga thĩna nĩkĩo ndĩrenda tũcamanie na athuri rĩ twarie maũndũ maya rĩ ũrakora rĩu nginya ciana cia tũhĩ nĩ ciagĩire nginya na heho tondũ nĩ kwagire mentorship ciana cia tũhĩ citũraga ciumanĩte thutha na mamu wao alright tondũ mũthuri ũyũ ndakoneka mũthuri ũyũ e mĩhang'o-inĩ ya hapa na pale gwetha indo na ti ũru no nĩ tũrabatara kwĩĩta koguo mũndũrũme thĩna wa mbere nĩ identity number 2 thĩna ũngĩ wa mũndũrũme nĩ empowerment mũndũrũme aga kĩndũ ngeco witũ nĩ agaga thauti tugaga harĩa hatarĩ kĩndũ harĩa hatarĩ mbeca hatikoragwo thauti mũndũ akoragwo na korugarĩ wĩna tũbeca nĩ ũrĩ korugarĩ ũkoragwo nako ona hena utuika he mahinya mongagĩrĩra yes ukirira nginya na confidence mandaco wĩna mbia no ũgũkĩgũtha mũndũ rũhi no mũrĩhe wĩna mbeca wĩna mbia nĩ harĩ korugarĩ nduonaga nginya mũndũ angĩkorwo na ti mũthomu ena mbia aragia gĩthũngũ atũmatũmaga andũ arĩa angĩ kũu ona gwagĩtuĩkire ũthuri wa gĩtonga ndũnungaga kĩhĩ kĩna mbia nĩ gĩgũtũma thuri hau na ũkona magĩteng'era ndĩrona imwana ici ciragĩa mbeca taũni cigacoka igathiĩ gĩcagi cia Subaru cigathiĩ gĩcagi ũkona nginya ũrĩa aretwo nĩ athuri akũrũ rika rĩa ithe araheo gĩtĩo mũno aramatũma kũu nĩo marahũra thubu ũtarĩ kanyamũ ũtakĩrĩ mũgambo athuri bara akũrũ ambia kasa wĩtagwo barahũra thubu yes tondũ kĩmwana gĩkĩ kĩna tũindo rĩ kĩna thauti
ukaigwa wena tuindo nginya gutiri undu ungikwa itura-ini utoritio koguo ni turenda an empowered man mundurume wina kindu riu o hau tareke hihinye kindu Sunday no eroka tondu ni twauga Sunday no eroka twina Ikuru hoteli itagwo Moonlight building itagwo Moonlight na twina pastor leto Pastor Sam KBN tukiariria thuri Sunday thaa 8 aya nyite ne tuguthi na mbako tukirikiri horo wigi maundu ma thuri no ni gwenda tuthio tukimenyora tuguteithia thuri nigetha thuri metikire kuma thiini wa mutondo-ini ya mari naguo no ni gwenda tugicoka Pastor Ben gwenda turi atiriri responsibility ria Ngai ehete mundurume ni iriku nigetha tucoke tugakwenda gitari gutuikaga atiriri mundurume aturagiria maru indo igiri Ngai ura wa mumbire na indo ingi aheagwo ni na riu icio cingirema ni kurika kwina thina na kwina mbu na riu tondu we hau uguo tari we ungiambia kanitha umite Madraso Faith and Hope Evangelical Ministry of East Africa and Central India tungihora kou ginya chambo wa mbere nitugucoka nigetha tuhutirie maundu macio mothe nitwambirie tabarira nigetha tutekwo tukemba kiondo giki na ni wega agikorwo natuona live especially korwo atuona live Facebook wa muiduri Elijah Mukundi Vicky Wanjiru share the video tukinya andu ingi muno tora kungioteteka no na tugithia na mbere njitikiria ngoririkanie ndina mbeca nengeretwo nigetha ngunengere haha mbeca icio ri ndinginegera mundu oro wothe urabatara kunjia ni uracibatara woe thimu yaku thiku M-Pesa wathiku M-Pesa uthigwa paybill wandike 570 31 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warikia gwika uguo wikire okay tondu ngicokereria kwina mundu ngwamba kunengera ciringi 300 nigetha aikare nacio no ni gukuhoera undu mwe tu utwitikirie twambe tuikirie hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kuibanga Kameme TV. Ala! Nimeshinda! Nimenyakua vita na loto! Hey! Wa! Nimematch nambari 5! Nimeshinda 200k! Nimeshinda bonus shopping voucher! Daka Lotto! Tiroto! Join Money Trainia Lotto! It could be you! Paybill 777-000. Aneka Kyugo. KTV. Ta account name. Over 18s only. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. We! Mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu.
malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Thank you tukagucokeria ngatho cia mwanyamo ni tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tafara ya kwibanga ni tukenaga muno hingo ciothe muthenya wa Sunday tukorera no tafarire kweyaga mweke wa guthi na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana njira ya kwiturura na kwaria maundu maria marakuhutira njira imwe kana iria gikohiri ni wanyitani hamwe na ithui ino ni tafarire ya kwibanga guku ni gwa Kameme TV nega ngurikania ati we urathi na mbokoro gitura ni gukwiriria ati gicokererie kwina mundu nguhe mbeca na ndaiga mundu ra nguhe mbeca ni mundu ugwitikira kuya thimu yake oya thimu yake athi kwa M-Pesa athi kwa M-Pesa athi gwa paybill athi gwa paybill wandike 570 account rimwe kire jaza ikire ciringi 99 arikia gwika uguo ikire oki ucio noe mundu ra turahe mbeca ule woire thimu yake oya thimu yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill wandika 570 account rimwe kira jaza arikia kira jaza kira ciringi 99 arikia gwika uguo ekira oki ta ndenda kwetha muhotani wa ciringi 300 thake indaga tari kunene no mbere ya keguhe mweke wa kugeria nigetha tugicokerithwa ndeke mehene ciringi 300 koguo ni wega wikare ukigerege nigetha njuke nguhe mbeca mundu tagwo mutungatiri Bishop Jane King'ori ni aratwirora muno. Thank you Bishop Jane King'ori, congratulations Dr. Bishop Jane King'ori ni aratwirora ni fan witu na mugeithike ni aratwirorera muno munyire wa waya. Thank you ni kurikarite mutambo-ini muno. Sami wa Karua ka Munyaka, thank you mitambo-ini muno. Athuri ni masira wega muno mitambo-ini tagwo Reverend King'ori ni aratugeithia wa kule ACK Diocese of Mount Kenya South. Thank you mundu tagwo Morin wa RNB, thank you Gitaumeka niki kule mwana Girogo, thank you Jure wa Chithatu, thank you Vaisa we kule mwena wa Smek Rehabilitation Center no geithie Mr. Kalito we kuu na family yothe ya Smek Rehabilitation Center ya murathime na mwike wega. Mundu tagwo Mwalimu Ndegwa Amhaman, thank you Mwalimu Ndegwa ndaku na mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na tugakena muno ikura muno Garden Estate mwena wa Nyeri, thank you Ngai akurathime. John Alex wikura mwena wa Matathia ukajira a very wonderful people mokite ha nigetha matwaririo geithie kure na andu othe IAC Kairia ukimageithie muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ria thina mbokoro gituonia na tugakena muno andu maratwirira live ni wega gutambura andu maiganu na nigetha tukorwo tukimenya maratwirira ni wega share the video, click the share button nigetha gutigira ati ni twathi na njira njega. Hena mundu ngenda gutambura ndagitari ndina taingi mwegera gutambura na kwina andu amagania muno nyuma kurutha Kamuru ni kuo gwitu andu etagwo Kipawa ri he arutuma mucamanio wa kiama gitagwo trading table na ni ciamani wao ndatiga ni akona kirabu ha Kevo etagwo Kevin Wachira nakona kirabu riu kirabu ni kiu ri screen igiri cia kuona mupira ri cie gwibanga thaa ici ndahurwo kinyaga video gabicio guo ni mutumia Kevin wetagwo Muthoni wa irimu wa Kirubi kiama hena jeshi kirabu marera gwibanga maugi ate wagethi gwika atia muci na uti undu ui na maundu maria uguthi gwika muci ko implement no morire gwibanga uguo ni andu ingi ni muteithagia andu ingi muno na ngegwire mundu wa Karanja thiini wa thio toguo ugire andu othe makwenda mageciria TV cio cikahorio ekirwo gwibanga andu othe makerorera tondu maundu macio ma family mabata muno na uthi bata guthi umenye uhoro wa sex kana uhoro wa gitanda nduthomagwo cukuru nduthiagwo kothi ithuothe tukoragwo twi illiterate aikoro ithuĩ twĩ na thĩna na Pastor Ben tutunyuaga rĩ rĩguo koguo mathĩna meku nĩ maingĩ mathĩna nĩ maingĩ mũno ũguo andũ othe nĩ illiterate wakĩrĩ ũhoro wa sex gũtirĩ mũndũ ũthomire ũguo nĩ andũ maikare haha tondũ no university aya thank you Pastor Ben na brokera gũtambũra o erĩ tu hena nĩgetha gũtambũra no nĩ gwĩtambũra njamba ĩho turumagĩrĩra all the time njamba ĩgwĩtwo Kĩrĩmo wa Thũgũnũi na mũndũ ũgwĩtwo
mundu gwitwo Gachari Empire gakuria Naivasha gakinya andu othe mekwibanga undu wa makiana wa ngegi ati Naivasha no ni arandirikania njiri andu twitha kesha tarikinya mweri wa kanana undu itakuririkana ndakiona ucio ni mundu ukoretwo hamwe na ithu muno na ngegi magiturumirire na ngikimera ni ngatho na mutumia wetagwo Florence ona ni kuga ngeithie ndagitari ati yathondekeirwo thank you andu ari Joe Wisdom na nireke ngeithie matereba mothe ma Kimda Sacco haria Ruiru Kimbo matongoretio ni James na mundu gwitwo wa Jambi ona ni matwĩroragira na njuge ati oguo ndagitari ngecouga TV ciothe cibataire gukoragwo cie kwibanga tondu ni ndionete show ingi yaragia maundu uria mahana ta kwibanga ni ngai mwega na he my father witagwo Thomas kana Karanja era-ini mitambo-ini ekuria Thika aranjira tuned ni ukumukuira tukiria thank you tugacokia ngatho ni mungenagia muno ona gwitikira kwaria maundu uria manegira tuteithia andu ingi muno ri tugakena muno ni kwenda gutambura ndra maratuona mitambo-ini wa Maiduri share the video maratuona live share the video wa Maiduri share the video mwitoga munyiri wa waya share the video Fidelis Kemodia thank you Thito wa Ngui thank you Mother Maina thank you na rĩo othe maratwĩrorera thank you share the video nigetha tukinyira andũ ingĩ mũno tũrakũngĩhoteka na twakena mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu nigetha gũthiĩ na mbere maũndũ mothe makĩgacĩra nĩ ngũhe mũndũ mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na nĩ tũgũthiĩ twĩrwo wega nĩ tugire tuka nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa responsibility ĩrĩa Ngai ahete mũndũrũme nĩ ĩrĩkũ ngũgwa Karanja nyambe ngwĩre atĩ mũndũrũme nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtĩĩa mũno na agĩkena nĩ tondũ nĩwe wambire kũmbwo nĩ Ngai na mũndũrũme ombirwo arĩ rĩũmba na arĩ ihana rĩa Ngai mutumia ni mundurume wa komirio nigetha mutumia acoke arutwo rubaru-ini rwake na mundurume responsibility iria hetwo ni Ngai kana maundu maria mundurume ahetwo ni Ngai kana uigiririki uria mundurume ahetwo ni Ngai wa mbere ni agirire gukorwo ari muthinjiri Ngai wa nyumba yake iyo akoragwo nayo agikorwo Ngai ni amuhete family wa keri ni agirire ari mundu wa guprovidaga thiini wa family agikorwo Ngai ni amuhete family wa gatatu ni agirire gukorwo agiprotect family yake na wa kana ni agirire gukorwo akimenyaga ati andu ake othe aria mamurigiceirie mena gikoro ni maraikara wega no ti mundurume uguikara nyumba hindi ria andu ake mamuigwa magiuka othe ni hakuhi mathie rungu ruo riri ona nyau ni imenyaga kwi mundu waingira ni tondu wa kumwitigira na njuke ngwire na nguhe uhoro uria uri wa mane ati ndirutaga na mundu ugwitwo Eli muthinjiri Ngai ungithoma thiini wa ibuku ria Ngai thiini wa ibuku ria Samuel wa mbere ni undu ria utumaga ngore yakwa igakena na ikagegera na ciugo icio ni ciario ni mutungatiri ugwitwo Joe Wisdom no haria atana kigweta kamuhari-ini kau tondu riu ningi riria turaria tabarira-ini ya kwibanga ri andu monaga tari uru gutinde tukigweta ati Biblia na in fact maundu mangi twaragia ri ni bibiliko to ni maundu ma Ngai hana hindi ria thire mbere ya Ngai na akiririra Ngai muno ri na rugano rugu gutiri mundu utarui na nginya gukainwo nyimbo nyingi cia horo ucio Eli ndamuhoeire Eli ndamuhoeire ekire atia Eli amwirire thie wikwo o uria ngoro yaku irireirie uguo ciugo cia mundu murume wina ungai thiini wake ni ire hinya na Ngai ni aciumaga thutha agacihingia nigetha mundurume ucio ona nie uigiririki ona wathani mwega thiini wa nyumba yake na mundurume agirire gukorwo ena wathani mwega thiini wa family yake nigetha ona ngiuma na kuunja andu makonaga mundu wa bata na mundu ungiendeka na mundu ungitongoria andu undu ucio ungi mundu rumeni agirire gukorwo akimenya atiriri kiria enakio ni giake na family yake na nikionaga in fact kindu kiria thukumite ni kianyu mwina mutumia waku ona kirego ni gitu no gakora mutumia athukuma ni giakwa na ndungimuruta hau in fact no ngimunengera bia ciga na cokero ucio ni wambiririe kumwitia ni ugu ni mukugucania ugu ni bati gukorwo giciria muno murume nagire gukorwo agi provide ni tondu wa family yake na niho hau mutungatiri Joe Wisdom moro igatiriri arume ni mekwenda kwaririo nigetha mekwo kaundu kangituma magie na kindu muhuko ni tondu wake in fact murume atari kindu muhuko ahana gatangari ehuhure tairi ciothe ndingithie kundu ndakoragwo na hinya murume ni akoragwo ahohete na ona ahoha mwiri ngiria uthii uguo ri ona mwiri ni uhohaga na akaga hinya na ni gukora mundu me hindi ngi atari kindu
ona ngeingira nyumba ugu ni ukuna he kaundu ikarite gatari kega ona gucokaniria moko na thutha mundu umite gwiteithia no ti kuma oima gwiteithia ni gukacoka nyumba ena kiha kingi rigwa atiriri ngwika atia na ngihota wira uri ungi ndegũcindirwo naguo ucio noguo withiritie in fact ni kuri andu mana cinirwo na ndeto teyo ndakwira uguo nama kwina mundu ana cinirwo akero wira waku no gukoma na ndie unjiarithie tugie ciana ni tugakiria ciana ici no mana kihoto ni atiriri ciana itingireo na kirega tumire we nawe mutumia ume kwanyu tiguka kuhuraga nguo tikwigemia tiki wokire ni undu wa wira ucio okire ndu wa wira ucio na wira ucio niguo atumire ona kwanyu gutwarwo indo nigetha kuonekana ni weka atia no imo tariu he mutumia tuthomaga nake kanitha-ini atumakagia muno tondu oimire Murang'a Kangema athire kuhika Kilifi kou ni kuonire mwendwa wake etagwo Margaret Wahito nake muthuri wake etagwo Philip Mpupu ni murata witu muno kana mugaza rero imagine kuria oimite Murang'a Kangema agathie kuhika ku tondu he kindu mundu agaga hari family yao hari brother ciake hari ithe otogu ndagitari oiga kothi andu gukomania kothi yo ndirutanagwo na gutire handu mundu andikagirwo ona gaigai matuko-ini turathoma andu ni marathomithio magakirwo sex ni hanona na magacorerwo okoro ni mwiri wa mundu rume magacorerwo na wa mutumia makero giki gitagwo na tondu ni uhoro riu marambia kurutwo but in the real sense mationagio ria ciega cirutaga wira ndete kuga ate mundu rume nake ne bati kumenya atiriri ona gukihana oro uguo ndagageithirie o wira o umwe ona kora wira ucio ni mwega muno ukioneka ndagaithirie wira o wa kurima mugunda ukirima ni guceraga itura itheruo muthenya abonjitire hau tugicoka tukwambiria hau itura ithire itheru tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twarite hamwe na ithuĩ tabara ya kwibanga twiga angĩkorwo nĩ ũrona live share the video be generous no thina mbere korwo gĩtwandĩke mwĩra andũ ingĩ mũno maratwandĩkĩra nĩ tũkena mũno tondũ ũrĩa mũrathiĩ na mbere mũgĩtwo nĩ mũratwĩrorera no nĩ ngwĩrĩire mũndũ ngwe ciringi 300 na nĩ ngwenda kũheana ciringi 300 kwĩ mũndũ woire thimũ yake athi kwĩ mpesa athi gwa paybill andĩka 5703131 account nĩ mwĩkĩra jaza ekĩra ciringi 99 arĩkia gwĩka ũguo ekĩra okay rĩu nĩwe tũretha mũhotani witũ nyamba nĩ mũnengere mbeca nigetha ikare na mbeca ciake ciringi 300 Bridget Wangoi we mwega Bridget hello we mwega ndi mwega pia kwĩna andũ magwĩtaga Bridjo no ndio ya tene chamori this for you tũgũthira gũkũ rĩu rĩ twagwĩta nĩ tondũ nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Jaza kũrĩa Kameme rĩu family yaku ihana atĩa family nĩ njega biũ nginya mũthee nginya baba baba wanyu emi people nĩwe tarĩ roka people bado kwĩna mwanake gũkũ wa Kameme wĩtagwo Daudi akoragwo nĩwe tũthondekagĩra akorwo nĩwe ara control macini ĩno ya kwĩbanga ta rĩu thaa ici Mwya konda ndai na mundu kwina heho muno. Ni mwanake we ti muraihu na ti mukuhi? No njwire ukumwenjithia. Kayale ndote cia bangi. Leo ndagwita tondu na mbeca ndero ngundengera ha ciringi 300. Atia. 300 ni ciaku na ni ngugi wa karanja nguongere muthuri witagwo Daudi. Ni ndacokia ngatho muno. Thank you Bridget, congratulations. Thank you muno. Asante sana, thank you. Sitoko Bridget Wangoi ni mwotani witu wa ciringi ngira ingi. Ciringi 300. Barake cio no atugiite we kaundu kau ndo tureciriria maundu ta mau kuo Bridget no kondorite muno. We hau uguo na wira thina wa ciringi 300 na tiga 300 ciringi 500 kwina ungi tukwe 1,000 rimwe. We hau na nabatara mbeca ndakwira urabatara wikora undu muthu tu we thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa thigwa paybill wandike 5703131 account rimwe ikire Jaza warikio kira Jaza wikira ciringi 99 warikio kugo wikire okay ungara screen ya Kameme haha thi ni urona ni
tuthiite na mbere ko tugigwikira hau nigetha wikare ukigeragio nigetha gutigira maundu mothe ni mathi na mbere ko makigacira andu arĩa maratwirira tugacokia ngatho mundu tagwo Just Clear thank you thito wa nguyu kiga mitambo-ini muno Kate Calling thank you mundu tagwo Mathamaina thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno na marashare thank you nigetha tukinya andu ingi muno twara kungihoteka mundu tagwo wa William Joki Faith Joseph Robert Kang'ethe Siko Saimo thank you Peter Ruiz Gogi thank you Evelyn wa Gari thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno na tugakena muno ni tondu twanite hamwe na ithu ndagitari one of the core business ya mundu methini wa kiko giake ni kota gu perform uguo ndagitari aroiga na arume ingi muno rimwe ni twikoraga rimwe ni tondu ringi wa guteng'eri ni na gwika maundu mangi twara muno gu perform hit ugitutariria atiri tondu we ndagitari na ni uhetwo ni hinya ucio rim na mukundire wa jokes ni urakorwo ki gutuika ati ni marahota gukorwo makire muno kuruta wira rim mundu mebati kuiga ati nigetha akorwo health sexually wa mbere njuge iyo ni topic njega na topic ya mwanya muno tondu na very important ira twari uhoro wa mundurume kihiko na ndawa cia kurebia kana na njohi tondu ci hamwe muno micie itu mingi ni gathararite micie mitu ni gwite ni tondu wa kindu gitwo njohi ndawa cia kurebia no gakora anake na nginya miguka tondu miguka ndecio ni abuse to kira indo ingi ciothe ende anake arume aitu maratumira indo cia muthemba ucio umenye mundurume tugaga kindu gitagwo sex kana gitagwo ndamurano raw materials nigetha mandacio maku moke wega ni kiria urite ndigwiciria no urie muguka no nywe kanuthu no nywe bangi ucoke uga ni perform performance ya mundurume iraringana kiria arite unyui wa njohi uhuthiri wa ndawa cia kurebia no uhuthiri wa indo cio turatumira cia urebi ni wega andu ma understand na rikane ndagitari ni miga ati hindu ati atungenda gutuika steam uhota guthi kuri magitira wega ukorwo wi ma steam iyo ni misconception kana kwa ku understand kana kwa kumenya kile gitumaga mundu ucio aigwe tarake na muno hindi ria kana mandacio magitama mega hindi ya emrefi ri kana hindi anywete njohi fulani ri ni tondu we hindi otiwe mwenyewe ni mundu ungi na agutura afikite muturire wake wakora mundu ati ni nyamba kunywa njohi igire nigetha ahote guthi gu perform tondu wathie kure wakinya mutumia waku ri waji gu fantasize waji gwiciria uhoro wa waji gu wa mukawa handu wakoragwo handu wathia gucera wathi wekira mbica ya Beyonce haria wajiria gwitua ni mundu ucio mwinake uguo urakorwo ti sex na mutumia waku mura have otherwise sex ikoragwo andu menomo andu me very sober gutire mundurume ungiuga no perform wega atari sober kana muriu acoke auge heno ndwareka iyo no ta masturbation kana no ta gwikenia na uhoro utari wa ma mundurume agu no korwo fresh very sober na akorwo makiaria na mutumia wake me very friendly na very sober mako mu communicate ugikorwo we murefi ndungihota communicate wega ugikorwo ni unyite ndawa kana ya influence ya ndawa nyingi ni urakora ndungihota gwika atia gukorwo mundu gepofu na njira njega he maundu maingi turauga atiriri andu aitu manyuite njohi muno anake manyuite njohi muno ri ni tandu mekite family planning na njohi ya maranywa tondu kindu kia mbere kireka uhoro wa production ya mbegu cia uciari icio twitaga spermatogenesis kana uciarithia sperms kwa mbere ndirekika tondu ndingikata na hormone ya mundurume na hormone ya mundurume ni cokagio thi ni tondu wa njohi iria ciranyuo uguo nikio urakora anake aingi anake amarika maitu ni anini muno mena atumia na aria mena atumia maracurikirwo ni athuri a miaka 50 nio meko gutungata micii iyo nio macokete wira tondu nake mundu service yake ni akota gwika mutumia ucio wega nginya mutumia akorwo mukenu na ni wakora andu makiuga ati niki gitumaga mutumia akwa aikarage andakarire ni nyuma mucii ndatiga mutumia akwa mukenu ngicoka hwaini ni murakaru kana rucini niki twikara nake atumia matirakaraga oro uguo sex ni tumaga mundu atuike nourished nginya meciria make nginya githithi nginya uthi ukagrow wakora mundu ni aracaina ni arameremeta no wamigatura aracaina uguo ni wira ni tumaga akiarage gacaina gucaina ujaira ongoria atumia ingi mutumia utari mwike wega mutumia ekitwo wega ni akenaga muno na ni akoragwo mundu mucanjamuku na ni akoragwo ena riri na ni akoragwo mundu nginya na thayo mwingi muno no mutumia utekitwo na njira njega mutumia uhunyireirwo me marakara na me mathire maingi muno wamegate witu uguo athuri matie kwiyuria rikieto mutumia yakwa ndahea gitio ndamuria kindu ajarageria uru anjokageria uru mutumia aragucokeria uru tondu ti mwike wega mucii wake ndona no nginya akinya handu he hormone he ngai tagwo bathrorin gland bathrorin ri ni ngai irutaga mai macio mauma mutumia ucio aigua mugongo wa nogoka
akaigua meciria make ni makira ona ndati undu ngeugaga no koma tugutia ndenda gutinia no nigwenda riri nigukuhe mwekio tutaririe mundu mengikinya hau no hena kundu wa gweta na no nyende tutari bigatiriri ati mundu meri hindira koma na mutumia wake no avatasize te hera mundu ngi mara koma nake nigetha hote gu perform kai gwiciria mundu gikungituma mundu a perform better gukira uyo menake ngori atiriri mundu rume kindu kia mbere excitement oarikio igwa mundu ekura ni ingethie kameshi kana nja kana ingethie na kungena muhikira nja ni nethia tutatu kana tuna no gwakwa mucii okuingira uguo ndagika imwe ngarikia na ngakoma ndigita ukira ringi tondu riri ni go fake ura fake gutiri undu wa ma urekeka hau ungenda kumenya ni horo wa maheni ureka ona atumia mamenye hata ona atumia ni mari huthire no ona atumia ni mari kaundu kau atumia thiku cima ithagia mundu angethi aithie tondu uria nake ni mundu excited na we excited sex yo ni koragwo na cama muno no ndari amenya ungicokerithiria hau maita mangi mana kana wiki ufuatithio mande wene sinatha Saturday no next week ukagia kenyiria na ndukahota go perform ringi tondu ndurari we ni gufika urafikaga onake muthuri uyu urahiga maitho acenjagia ekairetuo muthenya ni athuri aingi muno matare mau manja yake hiko physically no maturaga nja yake hiko mentally ndari akorwo mucini gwake akoma umuthi akoma na njeri rucia akoma na kamuini na muini uri endete muno ucio ngi akoma na cerebu uri endete muno ahigite maitho na arume tondu sex yao yuma maitho-ini direct ugira mundu mehiga maitho mwire hingura mahikuria maitho mundu wakwa niki ureciria hiro ingita maitho ai gaba mutumia sex yake yuma matukuigua nake mundu rume ni kuona ugira mundu rume waku ndakurorete na maitho uguo direct anyitete na ukuthutha agitwarwa no nginya akurore ritho kwa ritho murorane agakwiriria mutumia wake hikuria maitho mundu wakwa hende aunete iru riu akarora githuri giaku agathakaga na githuri giaku ahinguritie maitho ti ahingite maitho ahiga maitho ni go fantasize ni anjiria guthie ni athie jengi ni athie nja yake hiko mwire uma nja yake hiko coka hiko-ini hende yo hau tondu ahiga maitho anjagiria kurehe mbica akarehe kawairimu karia onaga na haria gainjugu uguo akeriragiria akarehe mbica-ini akagwa ni kwa kawairimu nginya ni agetaga na ngoro kawairimu ahigite maitho hende yo mundu ucio aumite nja yake hiko mentally ndari kuo giko-ini kiu na niguo arume aingi itu mareka thiko ici ona nakora mundu ni raikara muhiki mutumia wake akahumbira muringiti atie kumuona meko thiini ri akihutia runyondo ruria ri arahutia agikira runyondo rwa mundu ungi tirwa mutumia wake nigetha atuike ahote kwaraus kana ahote gukiria kigagi kana njira njega tondu we memenyeria mutumia wake na matire romance na mutumia wake na rikio njiraga andu horo wigie kwaria mundu rume hindira mwa na mutumia waku ri niwe woka muragia mundu wakwa uraigua atia ni hau kana ti hau thie na mbere o kana kahora kana na ihenya hindi ya muraria ni mwakorwo mwi handu hamwe na ni mwakorwo mugeitha bari mwe hindi mwe no hindi ya mwakorwo mwikoma na mundu wake mwi giko-ini kia uhiki wone ni mwakiranira menya mutiri hamwe good nyitira hau ndagitari ke tuke ku Pastor Ben wa Mega tani gwenda kaundu kamwe hena kaundu aroiga na ni reality on the ground giki kiratuma ni ndego kendiga kwihuthira niki kiratuma mundurume ecirie horo wa muhiki ungi na atuike excited na toro tukiha nigetha marriage tuike cia kunyitanira ri mutumia na muthuri mangiikara ta nigetha matuike still excited to both of them hatari go fantasize kuma na nja ati we na mutumia waku muri ona gikeno kiu na ni urakenio niwe uri ufati gukorwo ri undu wa mbere andu acio undu ule magire ni gukorwo magika ni magire gukorwo maturitie gitio na wendo uria wa mbere na thina ni ukaga tondu andu maikaikarania ni ta mathiaga makimenyeranaga no undu ucio ni ugwati munene muno thiini wa family kana thiini wa andu mendanite na undu uria kuri ni atiriri mundu ucio tongu ndagitari uraigua kiuga hakiri ciake riria cingithama ciume na in fact ukorwo kwina andu matagaturwo ringi mehia makuona no Ngai tumumu tondu arume aingi wonaga rihia ria kuona ni magatuirwo proper tondu aingi muno monaga maundu tongu ndagitari aroiga no gakora ati enjira giko-ini kiria kia wendo maundu macio nimo maramugia muno na kuri andu angi ona angikira uguo eciria horo wa mundu na mena mutumia wake eguthii henya uguo tari rwimbo rwa kigoco araina no ri mundu wi wendo-ini wake na mutumia wake ni eguthii kahoro uguo tari rwimbo rwa kurinu arahura hi iria tuhuraga nyimbo-ini cia gikundu nigetha agithii kahora ndakae gugitengeria ndeto eno tari hi arahura mundu ona icio ni hi irahuranwo nigetha mundu uyu arikie ehere no hocio ni muru muno otaga mundu uria ngirigua kihumia ahumire na ndanahuma ni tondu wa gikeno akena ni tondu hakiri ciake ni cia thama na ni ekuigua hinya kwehera kuma hari mutumia wake we atarikitie uria ekwendaga
arume korwo mamenya na korwo Ngai witũ amateithia maigire makimenyaga atiriri thiini wa undurumeri thiini wa mundu murume thiini biuri niku gukoragwo no horo wa kwenda mutumia uria ahikirie ucio wake tondu tiga ni kwenda amwendire na agicoka akimukora ona gutuikara nowadays ona atumia ni marathoria arume muiritu angitwara na mwanake oguo ni mwanake utatareciria ni amuragie kayo tanyendete kaweka yani ugakora ni marorania no mundurume haswa ni agire ni gukorwo akimenyaga atiriri mundu murume ni atige gukorwo ena kwaga kugia na bata na mutumia wake na mutumia ucio wake ni amukuage ari kindu kia bata muno na kia magegania na ngure gukwira atiriri kiga kia mundu wanja kingioyo gigiki kuma haha gucoka na haha kianda kiga kia mundu wanja ucio kioyo kireherwo mundurume oguo wiki ona angikorwo ni kiao kana ni kiao mundurume ucio hakiri ciake no cikwambia ku register na hakiri ikahura muno na kio kiga kia mundurume gikarugama uguo thina uria thinagia mundu murume ni kuona nake mundu wanja kira kimuthinagia ni kuhutio ona kurorwo wa muroro uguo akaigua yes na he maitho ngirora mundu namo na nimo maririo ni Suleiman yakiario ria maitho make ma rwendo maroranaga na mwendwa wake ukaigua he nondu urambururuka thiini wa mundu urume na thiini wa mundu wanja andu korwo no metikire mamenye atiriri uhoro uyu wa kihiko na uhoro uyu wa kwendana na uhoro wa gukomania ti uhoro ungithira ati tawi urie atiriri Suleiman yari na atumia magana mugwanja na athuri aingi magana matatu agakona atumia 1000 in fact ndoraga ngona mundu uyu nigetha thiini wa mwaka mugima ko nionana na andu aya no mwaka angikorwo mundurume uyu ari na hinya muingi muno ni akomaga na atumia ake ta 10 hakuhi o muthenya na agakirigo kai hinya naguo no muingi we tondu na mandiko muigaga ari na indo nyingi tondu mundu murume ni akenagio ni kuona kono thaka wa mutumia ngoro yake gakena na watumia no nyende kumero hindi ria wakinya nyumba tiga guikara na nguo iria ciana kuunja ikara na nguo cia nyumba no tiga gutindaga ugiturutira nyondo nja uguo muthenya ikihakagwo maguta na ni muthenya thi ugacihakire waku nyumba nigetha muthuri waku aciona agakenio nicio in fact na wagiriire Ngai angiguteithia ugaikaraga utari na gakuo kanginya haha uguo nigetha nake ugithi uguo ukahutia muthuri waku nacio tondu ni ciake nigetha ikamukenagia na muthuri hinde mutumia waku ikirita gakuo karakinya haha uguo aina mirira uguo kona ni torona itura itheru tarira memia handu ukamenyaga ni hinde aranjira ati no tuthie tukaine rwimbo ruria rwega rwa itura itheru nawe wakinya haria ukamba ukarirorera no ukamba ugakimuria no ukiriosa sawa uraigua atia nigetha mundu ucio ngoro yake ukamiarahura nyondo ciake gocoka ugacihuta hutie ti uhanage tora thigitho tari rando urahura kana tari handu urahura tari kiria ruthingo-ini urahura ita kwatia rada no ituita kwate guthimi ndaru kiria sand paper hutia kahora wega uguo ona we hakite tumaguta tondu rume nao ni makorwo mena moko momu muno nigetha mutumia ucio ndukae gugitihia nyondo ciake ugicoka muhutie tumakai uguo wega kahora ucoka muhutie na tutaru guku uguo makai-ini nigetha akaiguaga wega aigua wega hindi yo wendo wake ni warahukaga na toguo ndagitari aroiga in fact ni kuri mugwati maingi muno hindi ria mundu murume angiurira njohi-ini ona kana mutumia orire njohi-ini na ndagitari no ekire uira ati mandagitari moigaga angikuri murenda kugia mwana mwagire ni kunina mieri 6 mwabusteinite kuma kuri njohi mutikana ciara kana karevi ona kana karego kana kahana takagucagia bangi ona iri ciora ikagekago tondu gaciarirwo nyamu iria jeans iria gaciarirwo nacio ciari ndiu Itugo prove oro ucio ndagitari ahandi uga bajitire ro tugacokia ngatho cia bajabari tondu twarite mbere thiro atabara ya kwibanga ena kindu kimwe ndenda tugithie na mbere na tondu Joe Wisdom tugucoka ri dignity no ya mundume tukwata kumicokia atia niketha mundume uyu uri atige kurira maundu atuike mundume thiini wa kihiko giake tondu riu ri otoguo ndagitari igana toguo Pastor Benigani atiri mundume ni abati kumenya niwe warehire mutumia uyu gwake muci na niwe nyina wa ciana ciake na ni abati kumurugamia na njira hana atia mundume angihota atia gwika undu uria gutuma approve ke ati niwe mwene muci ucio no ni ukwamba ukunde tumai nigetha wambe wicirie horo wakwa kama utoguo turerwo
Nigetha twambe tuthie break yani. Nawe uratwirora tugacokia ngatho cia manya muno. Aeko ni uratwirorera live from Facebook. Share the video. Tia gwitikira kugena information ino we iki. Share the video, share the video, share the video. Aeko na tira YouTube, like the button noge na like show ino. Ne tukinya ndu ingi muno tora kungiotheka. Nawe urathi nambe na gutwirorera. Twi aha nigetha gutigira maundu maku mothe ni matuika ma ukinyanira. Kwina mundu nguhe mbeca baribari hwaini wa umuthi. Ciringi 3,300 na ciringi 5,500. We hau na we na thina wake muhuko. Turakwira ndurabatara gwika maundu maingi nigetha tukunengere mbeca. Turabatara kuoya thimu yaku, woya thimu yaku thi kwa Mpesa, wathi kwa Mpesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza, wikire ciringi 99, wikire ciringi 99, warikio gwikira okay. Already tara screen yaku nitwandikite ati ndenda kwamba guthie break, no itarathie break kwenda kuhe mweke wa guikaro kigeragia, woya thimu yaku thi kwa Mpesa, wathi kwa Mpesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza, warikio kira jaza wikire ciringi 99, warikio wika uguo wikira okay. Otwetikirie twambe tuthie break yani tugucokereria pasa su watu na njira ndimugeithine atwirorera na iga hau kwanja wa kuhinga maitho hau ni harorwo muno. Thank you. Twetikirie twambe tuthie break ni tugucokereria tuthie na mbere na kuibanga. Orerorera Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekeri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu 1:30 nginya 3:00 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndukubatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nigetha ũmumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kisoma tugagucokeria ngatho cia manyama ni tondu yo twanite hamwe ni thini wa tabara ya kuibanga. Tukwiraga tabara ya kuibanga no yo kuhega mweke wa kwiyari na kwiturura tukotoko tukeria maundu maria maratugia na njira njega nikio tugacia na ikome nigetha andu agima mahote kwaria maundu maria maramagia na njira iria mekota kuigua na njira iria meko understand. Iko na turana ngingirite thini wa kihiko ndina manura nyitora ndagitari aroiga ndina manura nyitora Pastor Ben aroiga na manura nyitora Joe Wisdom aroiga tondu ino ni tabara thondekeirwo andu agima nigetha tutakwaria maundu maria maratutu tutingihota kwaria maundu maria maratutu tutahota tukimaria na njira njega. No ni njugire ngicoka kwina mundu gwethera kanyamo kanini tu tumuboost tumuikie mbere nigetha akorwe saba na turaiga ngikona turera live itikire go share the video tie utuika mundu mukari share the video page ni ya Kameme TV Kenya ngithini wa fan page ta gwa Karaja MC official iyo ni page jero share the video tukinyira andu ingi muno tura kungiotoka ni wega ngurikene ni ati mundu ucio gwe ciringi 300 ekuoya thimu yake oya thimu yake athi kwa Mpesa
athi kwa mpesa athi gwa paybill no rore ha gatagati-ini wa screen yaku ha kameme-ini athi kwa mpesa athi gwa paybill wandike 570 account ni mwekire jaza ekire ciringi 99 na rikio kira ciringi 99 ekire okay tondu ngumnengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene nigetha maundu mothe matuike makoro makigacira ni kwenda gutambura mundu tagwo Ngũnjiri wa Equity na akorwo kure mwena wa Kangima riu ekura mundu gitagwo Gitura. Thank you Ngũnjiri no geithie family yaku muno. Mundu tagwo ithe wa Victor Kinuthia we kure mwena wa Kahatia. Thank you no geithie maitu muno mageithie meku na maraturira muno. Moses Gitau kuna mana muthi thank you Gacerwa plus moto thank you. Engineer Njogu geithirie weche tugacokia ngatho cia manya. Thuita wa AK Motherland ukiga ngugeithirie muno na tugacokia ngatho cia manya muno. Andra maraturira live from Facebook tagwo Jimmy MC Jimmy wa Shegene aturira muno. Bishop Beatrice Gatimu ni aturira muno. Pastor Benny hau ni fiu. Mother wa Maina thank you. Ne Bishop Bishop thank you ni guturira. That's Bishop Beatrice Gatimu. Yes. Thank you Bishop Gaya kurathime. Haria saika. Kungoa ngure thank you mundu tagwo Esther Otiso. Thank you tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithu niturakena muno kuona ugitwana hamwe na ithu na tugakena muno hingo ciothe ni kuona mugitwana hamwe na ithu mundu ungi witagwo Masebi Francis na aturira muno amang'ana macite video ino tugacokia ngatho cia manya muno na turiga thina mbe na gucia video nigetha tugukorwo twikinyira ruingi muno turakungioteteka riu ndenda kwena mbeca chamoya ne mbeca nigetha mwiroreri akore na mbeca thuita wa AK Motherland thank you tugacokia ngatho cia manya muno riu Joe Wisdom ni tugiri atiriri tugicokereria ri kana nyambe hene mbeca nigetha ndigagutinie ndenda kwena na mbeca nigetha ndigatinie Joe Wisdom na mbeca ici nguhe mundu oya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 570 account rimwe ekira jaza ekira ciringi 99 ekira okay motani witurira tuhene muhe ciringi 300 mundu tagwo Philip Nja we mwega muno we mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya nja witu guku mwena wa Githurai riu kuu Githurai mwatukiria ki guku heho ai kaheho guku ri riu gutwikaga mbeca ni ciikagira mundu urugari tubesa ntiriko urugari we na nengera ciringi 300 nguikie mbere kuma ku gwa kwibanga thiini wa tabarita kundu gwitagwo jaza ngai ate ciringi 300 ni ciaku uchukuyu na ni ndaumira kibarua riu wewe mbere riu na riu maundu maku ni magira ciringi 300 ni ciaku ni wega muno bwana Ngugi. Thank you, congratulations. Asante. Thank you sio mwatani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi 300 hena mundu ngwe ciringi 500 half a million na ngumuhe erorirwo ni andu othe aria metikitie ciikura aria metikitie ciikura meroreire tondu rabatara kuoya thimu yake oya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill wandike 570 account rimekire jaza arikio kira jaza ekire okay na arikio kira okay athi na mbere gukorwa kirora mbeca icio nigetha ndimunengere ndwa kainde gatari kunene nikwenda gutambura o andu eritu mundu tagwo uhoro waku ngithiria ageni aku na murora muno kure muno wa USA ni maraturira muno tugacokia ngatho Reverend wa Njogu wa Bogo ni aturira muno mundu tagwo Mama Joy thank you maina watu 37 ni aturira Deno Senator thank you Deno Senator Ngũnjiri ni ngukugeithite mena mutumia waku ukiga ni muraturira muno jitikiria itu ndengere gwa Kameme TV nigetha ndambure andu aria maraturira live to ni ingi muno maraturira live hena mundu tagwo Tahabu Mobi ekura mwana Mombasa thank you Faith Kagwenda thank you Rachel Kamau thank you tugacokia ngatho cia manya muno mimi niko down game nifanye nini please help ni guteithio nigetha umenye ura gwikati I'm 21 years can I marry with these years usina miaka 21 kana ahika na miaka yo ni mukumucocokeria kiuria tugacokia ngatho cia manya muno aria maraturira kundu gwetagwo YouTube like tuteko twikinyira andu ingi muno turakungio tuteka na tugacokia ngatho cia manya muno Joe ni tugire tugicoka ri yes ni gutira mundurume o nigetha acokererie dignity yake ri ona nigetha hote guikara mundurume atige kunywa njohi na atige kurira ma responsibility make ri abatie gwika atia nigetha ona hote kuhe mutumia wake gitio nigetha mahote guturia kihiko kiao reke njuge kindu kimwe kiria kirehaga uirano tondu mundurume wothe urathie nja wa kihiko giake
nĩ harĩ maũndũ marĩa matũmaga athiĩ mũndũ rume othe mataraiguana na mũtumia he maũndũ marĩa nĩ harĩ cause mũndũ othe ũthiaga kũnyua njohi nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga athiĩ kũnyua njohi tondũ kaingĩ makoragwo makĩũrĩra ũndũ fulani ona ndona amwe maratwandĩkĩra thaa ici magatwĩra mũthuri wake ndarĩaga nyũmba ndekaga nĩ he kĩndũ mũthuri ũcio arorĩra rĩu aingĩ moragĩra njohi-inĩ kana makorĩra ndũgũ-inĩ cia maũndũ mangĩ na kũu kona nĩ athiaga mũbira agoka ũtukũ agakoma mũtanokĩra nĩ okĩrire na athiĩ tondũ he kĩndũ areherera nyambe njuge atĩrĩrĩ Ngugi witũ atĩ mũndũrũme ta ũrĩa ngugĩte tũkĩambĩrĩria mũndũrũme atũkĩtie Ngai na Ngai nĩ mũmbi our God is the creator na mũndũrũme nĩ ombaga ndiuga nĩkĩo magĩtagwo ciũmbani ndikimenyaga kana nĩkĩo mũndũrũme nĩ ombaga na nĩ yũmbagĩra andũ mũndũ ũrĩa angĩenda mũndũrũme wothe ona ithuĩ twĩ haha ũmũthĩ ũyũ Ngugi gũtirĩ mũndũ ahikanirie atarĩ na mbica kana hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩaku rĩa kũhikania rĩakinye kana hĩndĩ ĩrĩa wemenyire ta mũndũrũme ona arĩa maratwĩrorera nĩ wakinyire handũ ũkĩanjia kwĩyũmbĩra kairĩtu kana mũtumia meciria-inĩ maku na warĩ na figa ĩrĩa ũrenda na kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩanjagio kahora kahora rĩu ũthiaga ndagĩtarĩ ũkona mũirĩtu wĩna tũ hips twega ũkoya ũgatũiga handũ okay compartment ya imagination thĩinĩ wa mũndũrũme nĩ koragwo very active tondũ nĩwe creataga imagination nĩwe creataga ya atumia memory nĩ koragwo very active nĩkĩo atumia maririkanaga maũndũ wamwĩrire tene mũno koguo athiaga akoya tũ hips agatũiga handũ akona tũmaitho twega agatũiga handũ koguo mũndũ ũcio akinya nĩ ekũhikania rĩ he kĩrĩa koragwo ena mbica yakĩo no rĩu ũcokaga ũgakora atĩrĩrĩ kĩrĩa hikia ti kĩrĩa eyũmbagĩra tondũ kĩu gĩtirĩ ho kĩu gĩti existaga na nĩkĩo ũrona magĩ-fantasize ũrĩa mũkugaga tondũ we kĩrĩa enakĩo nyũmba ti kĩrĩa ombĩte kwa ground mambo ni different na rekei ndĩmũmakie na andũ arĩa nĩ njĩrĩga kuga mũcamanio ũngĩ ndathiĩte wa couples ngĩra athuri atĩrĩrĩ mũthuri othe athuri aingĩ arĩa mahikanĩtie gũtirĩ mũthuri ũhikĩtie mũndũ ũrĩa endaga gũtirĩ mũthuri ũhikĩtie mũndũ ũrĩa endaga no Ngai nĩ ahakikishaga atĩ wahikia mũndũ ũrĩa ũrabatara tondũ korwo tũhikagia andũ arĩa tũrenda tũngĩendire kũgĩa na just anything rĩngĩ tũkarora physicality figa na figa ndĩrĩagwo figa ti kila kĩndũ koguo rĩ kĩrĩa kĩratũma andũ mafantasize kana ũgerie nĩ tondũ wĩna mabica wĩnamo na nĩkĩo nginya wonaga andũ makĩingĩra pornography tondũ nĩ mbica icio ũretha wĩna tũbica tũingĩ mũno nĩ ta andũ arĩa mahikanagio ũtukũ ta Jakubu ndamenyire kĩrĩa hikirie nginya rũcinĩ ararĩte acerete itũra itheru gũgakĩa nĩguo aroka agacoka akarigwo atĩ no ũyũ tondũ ũgĩcera itũra itheru ndũmenyaga wamenyire gwakĩa koguo kũrĩ andũ mahikanirie ũguo mamenyire kĩrĩa mahikia mahikania gwathererũka rĩu gũgĩthiaga atĩrĩrĩ mbica ĩyo rĩ Jakubu ũyũ witũ brother Jacob rĩ kana rĩngĩ mũndũ ahikanire atarĩ kĩndũ akĩgĩa mbia thank you brother Jacob rĩ brother Jacob kĩrĩa ekĩte rĩ ngoro yake rĩ ĩna reco no riga rĩrĩ ahikĩtie rea tondũ aneirwo rea nĩ ithe no meciria make na ngoro yake harĩ ũ harĩ reco nĩ wendete nĩ kũhingĩcithia koguo kũrĩ mũndũ ũhikanagia agacoka akona ta amĩkire mistake tũkũhota gũtĩana atĩa number one mũndũ ũrĩa wĩna mũtumia onokorwo nĩ mũratwĩrorera hau na wĩna mũtumia waku mũikaranĩtie nake angĩkorwo nĩ wamũhikirie wambe wĩtĩkĩre ũcio nĩwe wĩnake gũtirĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ ũtambĩte gwĩtĩkĩra ena nyũi kana ararĩra maitho kana nĩ kũrĩra maitho nĩciretagwo nyũi kũrĩra maitho onokorwo nĩ ararĩra maitho mũthondeke na atuĩke kĩu wendaga tondũ o ũguo wĩyũmbagĩra tũmaũndũ tũu ũkeyũmbĩra kamũndũ ga size 8 kamũndũ gena gabiga kega ũguo rĩ mũndũ ũcio Ngai akũhete ũcio nyina wa ciana ciaku ũcio mũikaranagia nake mũgakoma gĩtanda kĩmwe na ndũkorwo na wasiwasi no akũrage ũcio no ũmũmbe ũmũthondeke atuĩke kĩrĩa we ũngĩenda neroragĩrwo nĩ andũ na makamwĩrirĩria no ũngĩregister meciria-inĩ maku atĩ ũyũ ti mwega ona angĩkorwo hana riũa ndũkaiganĩra athuri arĩa aingĩ mathiaga nja wa ihiko ciao matithiaga tondũ atumia ao nĩ acong'i amwe actually mathiaga nja ũrigagwo nĩ kĩĩ ũyũ aretha
tondu na kiria aragira na ku ndungi compare na kiria nakio kugo ni undu wa kwaga kuiganira ingiuga atiriri wambe wende mutumia ucio waku wambe wende muthuri ucio waku uguo hana kiria urona afati gukorwo na kio ri wewe na hinya wa gukiongerera thiini wake tajirikiriria muthuri na mutumia okorwo we mutumia na we empowered gukira muthuri waku ri ta empower muthuri waku okorwo we muthuri na we mutumia akuti empowered ta mo empower onoko ni ukumucokia cukuru aragie githungu ikaumana na maniuru tondu thina ni riri wewe muthomu wa muhikiria wa 8 na wewe graduate ageni akumoka gucera ri mwaragia githungu agathie toro tondu ndaranyita ki ndumucokie cukuru gukira irathi cirathomwo ni andu mari agima ati akerio nake ni ara contribute mukiaria cia campus yo nake ni araria cia college gapu yo nene ri ya andu kwaga ku empower ni ratoma mundu aigue in the wrong place thini wa kihiko na muthuri wa empower mutumia wa empower muthuri waku ona ni uri igua ni uri endaga gucera nake handu gutiri mundu endaga kwiganithia na mundu ngimuconora no ugi empower na nduka empower mutumia waku ati kiria we urenda onake muthikiririe kiria endaga gutuika nigetha umwikire hinya nigetha atuika kiu nikio kimuheaga confidence koguo nigetha uira no thire na andu matige guthie nja na andu matige uhoro wa kunywa njohi ni kwamba gwitikanira uguo niguo muhana mucoke mucire maandiko maugaga andu eri matingitwara na thabari matambite kuiguana mwambe muikare the mwirani atiriri ni haturi na ni kuturorete as a family ni ndirabatara ki na yo rabatara ki mwanjie thabari yo nekorwo intentional ngugi thabari ekorwo intentional nigetha mwendaga korwo iguru muno uri ongiario hau thi difference yo yoka ndagitari no uririria tuire turia onaga na kuunja na high heels tondu aku aturaga na mafurati okay ucio arathie nyurite ukamwiririria ona we gurira waku high heels no mwenyurithie ona yo kaigua wega enyurite na inyu atumia no nginyo na inyu mu scale up ndugature haria waumireire menya muturire ni uracenjia okorwo mwahikanirie he undu mutumia angika endo ni muthuri wake makiria oh yes of course kariki gituma mutumia atuike attractive he muthuri wake ni kwamba kumenya atiriri muthuri wako endaga ki muthuri wakwa endaga ki ta riu Dr. Gesho mutumia akuhindiria arenda kaundu fulani na nginya wa migate ha hindiria arenda kindu fulani he uria ebehaviaga number 1 he kuria gukurugira niyo your favorite meal na rimwe ungikora ni onduge no ura expect no urire hiyo okay hari kindu ona taru gukiri atumia maruta conversation tondu ni aramenya ni wendete conversation niyo nigetha waingira conversation nake ahote gukwira uria arenda gutiri mundu wiuge munene ta mutumia na njiraga andu mutikanae never underestimate the power of a woman mutumia no akuririe ta mwana kairitu ka university karatu magithuri kina VAT kina nderu na mbui akarira ta mwana na nikana kanini mutumia ngienda kiria giothe angienda kwi muthuri wake niyo njira iria ngigera good Riu na njuri tugucoka Pastor Ben wa mega tetu yatiri niwe njira iria ngigera hihi mwikirire wake na muikarire wake you know arume tondu iga tugucagirio na kuona ni abati gucenjia no gwenda wambe unyitirire tondu tukamba twambe tuthi kwenda gitari wikare ugithondeka ma point hau ndagitari ugire atiriri kindu kimwe kiratuma ona andu ingi muno mimeja yake ikona ona tukigwa horo wigi njohi ri arume ni maremetwo ni kindu gitagwo performance ya kindu gitagwo uriri tugwika ate nigetha arume aya macokerere hinya nigetha mahote migunda yawe gena hinya tondu aikora atumia makena niguo bururi-ini wakena na economy ni yathirari what can we do tuteithia arume kindu kia mbere kwamba kumenya atiriri mutumia ri akenaga ri tondu menye gutikona blueprints guti na githimi ati gikuku ati mandasho ati raudinya ne njega anga ithano nicio njega anga mwenene ne njega gutire kiringanaga na kiria ki mucie waku kiria kirabatara sexual urge discrepancy utiganu wa mabataro macio ma ki mucie ugithie matoro mana ku western na guku githini ri ni ukora mutumia akihura thimu gwitu kwa beta kaja daktari wa mandasho we mwega unajua hii bwana yangu siku hizi ameenda chini sana anaenda round 2 anaenda round 3 akaenda muthuru wake ogerwo mandasho agithira uricigana inya
kuringana nake mucio ucio urabatara 6 kana 8 gwitå gå kå Mount Kenya må ndå athiä twä rä he wiki eragwo no aragerie sawa ti må ru arä o kå bata nä å menye må tumia waku endaga kä endaga ha akenagä ra ha å ngenda stadi hau andå abatara nginya thibitarä ona rä kå å menye må tumia waku ahutagio å ngä menya må tumia waku atä må tumia nä agå kwä ra no ndangä kwä ra ko må tiaragia na nä å kuona må tumia må kenu ahingaga tå maitho å rä rä må gä thiä na mbere harä hä ndä å turä tie maru na njä ra njega nä hä ndä å rathaka nake athiä ahingaga tå maitho akanjä rä ria kwaria tugo akiuga nä hau kahora nä agå kwä ra å communicate nawe no angĩkorwo nawe ũthia harĩa gũtamũra ũtoguo wambe gatĩra kuga atĩ papa ndarĩ na time nginya communicate nawe tondũ hatirĩ na handũ mũrararia gũtirĩ andũ mũrarorana hatirĩ andũ mwĩ hamwe mũtirĩ hamwe nake kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya atĩrĩ mũtumia wakwa rĩ aharagĩrĩrio atĩa kwĩ atumia makenaga tu peke yake ona kũharĩrio peke yake nginya akarĩkia agathiĩ squatting agakinya orgasm ciothe na akarĩkia kũmwarara na kũmwarĩria ũkĩmũhuhaga gĩthũri-inĩ gũkũ kamũhuha nginya tũnyondo gatũhuha kauha ngingo gũkũ kauha nginya matũ kamũhuha uguo kahora wĩikũrũkĩtie ũguo wacoka haha ũguo nĩ mũroera kamera atuĩke kũhuha ũkamũhũra kisi nginya gũkũ ũguo ũgĩte ciero-inĩ gũkũ ũkamasaji ũkahuha kahora mũtumia ũcio atuĩkaga relaxed agathiĩ akarĩkia wega agakinya na nĩ wega ũmenya atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ witũ mũtumia gũkinya gwake rĩ nĩ tofauti na kwa mũtumia ũcio ũngĩ ti ta gwaku kwĩ mũtumia ũikara ithaa igima hau atarĩ arakinya na kwĩ atumia marĩkagia na ihenya na kwĩ atumia mendaga kũrĩkia maita maingĩ na kwĩ ũthiaga raundi ĩmwe peke yake mũtumia ũcio agakena na akaiganĩra ũmenye mũtumia waku angĩkorwo we nĩ ũĩ ũrĩkagia na ihenya rĩ ndũtũmĩre course ingĩ tũcitaga outer courses nĩ kũrĩ intercourse na outer course outer course nĩ maũndũ marĩa mangĩtũngĩka tutambĩte gũpenetrate ũtanathiĩ gũturia iru harĩa rĩ ũtanaingĩra ho thĩiniĩ rĩ nĩ mũharĩrĩrie mũkinyithie tondũ we nĩ ũĩ ndũkinyagia athika yo ũrĩa makinyagia Jogoo Road ngari yaku ĩkahorera hau rĩ ndũmũtindĩke ũguo ũthiĩ ũrumie wakinya hakuhĩ macimba-ĩ onokorwo no ndagĩka ĩmwe ũkinye akorwo auma hakuhĩ gũkũrĩkia ũgwĩka atĩa na njĩra ĩyo wambere ũmenye location ya ciĩga cia mũtumia cikorwo cikarĩte mũtumia vagina yake nĩ ĩrĩ ciĩga cia bata mũno nĩ kũrĩ rabia minora na rabia majora icio nĩ iromo kana lips nĩ very sensitive na nĩ njega mũno ũgaciarara wahota okorwo nĩ ũgũthiĩ kuo ona nĩ ciongagwo ũgacionga wega ũthiĩte kuma na hau kĩanda na rĩga kaĩ getagwo Cabathorine gland hau he clitoris kahutahutagie gathaka nako wathaka nako rĩ gathiaga na mbere na gũtuĩka aroused kana gakarahũka kaweti makĩria ngayo ĩihũraga maĩ mahũra tarĩ mathugumo maĩ maingĩ piũ o ũrĩa ũramĩhũrahũra ona no ũmĩgũthagũthage ũguo ta tondũ ha rũgongo ũkamĩgũthagũthaga ũguo ũkamĩgũtha na hau ũguo wagũtha ĩihũra mũtumia nĩ wonaga ona nĩoya magũrũ merĩ igũrũ ũguo na rĩu nĩ etĩkĩra maũndũ mothe nawe hĩndĩ ĩyo nĩguo arenda gũthuguma ũkiuga mũtumia akuo arenda gũthuguma ti gũthuguma arenda gũthuguma my friend nĩ ngaĩ ya Bathorine ĩihũrĩte rĩu nĩ ĩtigĩtie hanini ĩmatue na athuri aingĩ nĩ marĩhũthĩra atĩ mũtumia arenda gũthuguma ũkamwĩra kĩambe ũhuthũke ũcio nĩ ũrimũ mũru mũtwara gũcokia class 1 akiuma gũthuguma agĩcoka nĩ acoka nyingĩ kĩrathi kĩa mbere ũguo angĩkorwo nĩ kũgũtha gũthĩte wega akwĩra nĩ gũthiĩ ũkũbatiĩ kũmwĩra atĩa rĩu nĩ hĩndĩ nyitarua gũkwĩrĩte rĩu ndũkareke ehere hau tondũ hĩndĩ ĩyo araigua ũguo rĩ nĩ hĩndĩ ũrahutia harĩ ho hĩndĩ ĩyo araigua gũthuguma wĩtĩkĩre ngayo ĩihũre yaihũra wĩiguaga ũguo maĩ makauma ĩtagwo squatting na akarelax na agacũnga mũtumia ũcio na gũturagwo nĩ mũgongo ndikana igua tumia mũgana maturwo nĩ mũgongo ha kĩanda no akomania na mũthuri wake akinya orgasm no menye to komania nake tafadhali athuri mamenye hau mũtumia to komania nake no komania nake nginya akinye wĩigua mũthuri akĩũra he mũtumia akwa ndendete kũhe nĩ anyimaga mũtumia akwa ndendaga ĩni to nĩ ũyũ ũthiaga hau kũruta ũrimũ gũitarũta hau ndagĩka ĩmwe nĩ ũthiaga gũitarũta hau na wenda gũtirĩ ũndũ ũrarĩkia reke mũtumia waku akinye mbere yaku tondũ we nĩ ũramenya we nĩ njĩra ciaku cia kũrĩkia rĩ reke mũtumia wambe ũmũharĩrĩrie ũthiĩ harĩa ũthiĩ arĩkia rĩ we nawe no ũcoke ũrĩkie baadaye thutha wake mũgĩthiĩ raundi ya kerĩ kana ya gatatũ kana ya kana okorwo mũhotithĩtio gũthiĩ ithano rĩ na ti necessary njugaga mũndũrũme nomo angĩhota gũthiĩ raundi igĩrĩ agatĩrĩria thikũ ĩno mũthenya ũngĩ agathiĩ igĩrĩ maita matatũ he kiumia kĩmwe ũcio nĩ mũndũrũme ũrĩa perform wega mũndũrũme nĩ arĩ majukumu mangĩ arutaga wĩra wake to ũrĩa ndacũ wĩra wake to kũringithagia harĩa nĩ habiri nĩ ekaga maũndũ maingĩ mũno ũguo mũndũrũme nĩ aheo nabathi nake ya kũhihia nawe mũndũrũme waheo nabathi ndũgathiĩ kwĩyata na kũu nja uge mũtumia wakwa rĩ nĩ hwa ndĩramũringire wega mũno ĩ ona rĩu ona nĩ gũthiĩ gwetha mũbango wa kando gũtirĩ mũtumia ũngĩthũra mũndũrũme arĩa igũrũ
mangĩenda ũrare hau ũgĩtukũrana narĩo no nĩ tondũ nĩ arakũ understand akũiguĩra tha akamenya ũyũ nĩ mwana wene na mwana ũyũ wene nĩ arokaga rũcinĩ gũthiĩ gĩbarũa ũguo nĩ agũbatara ndĩmũhe kanya ga gũkoma ũguo nawe mũndũrũme waheo gĩtĩo nĩ mũtumia waku tiga gwĩtũmĩra ũru atĩ ugai hĩ mũtumia wakwa ndĩmũiganagia gai wa nĩ gwetha mũhiki ũngĩ ũretha mũhiki ũngĩ na mũtumia waku ndaiganĩtie mũtumia ũngĩtinda hau ũgũthiĩ raundi ya mbere ya kerĩ onokorwo nĩ agũkũingata waikaranga wacoka ho rwa kwenda ũguo mũtumia nĩ gũtũ matũ-understandaga magatũrekereria tũthiĩ na mbere na nĩkĩo ũkoraga andũ arĩa metagwo team Karung'o andũ arĩa me Karung'o nĩ maigaga mĩciĩ yao na njĩra njega mũno na nĩ marĩ itĩo mũno atumia ao na matithiaga nja kaingĩ nacio nĩo mĩciĩ yao ĩrũgamaga na njĩra njega tondũ andũ aya Bazuka nĩ meganithirie nĩ moĩ kũganwo nĩ moĩkaine nĩ njamba cia itũũra nĩ maringaga wĩra na njĩra njega mũno okora mũndũ ũcio nĩ aratũmĩra ũndũ ũcio na njĩra njũru agathiĩ na nja mũno no andũ arĩa me team Karung'o na atumia mũnyite haha ndũkamũingate ũgũthiĩ wethe mũndũ wa Bazuka acoke akũgie tondũ Bazuka ĩrabatara kũndũ kũingĩ na wĩra wa moko make nĩ ũĩkaine ũguo nĩ agũthiĩ ngumo yake ĩtwaraga injini na kũrĩa agĩthiaga kũrĩa kũngĩ no ũyũ wa Karung'o tondũ na mũbuto ũrĩa angĩenda kũruta mbere ya andũ tondũ mũtumia wake no wakonire ndenda akonwo nĩ ũngĩ ũguo andũ acio a Karung'o nĩ matendaga gũikaria kĩhiko kĩao na njĩra njega na nĩ marĩ itĩo mũno na family ciao na nĩ marĩ nginya itĩo na atumia ona matiaragia nĩ hinya mũno acinũre mũtumia tondũ ndambia kana mũtumia nyingĩ nĩ gũcoka ho gwate na watinda ũkĩnjĩra atĩa na kaigana ũũ nĩ atumia me maũndũ mũno nĩ wakwĩre kiugo rĩu nĩ ũkoraga andũ acio nĩ mamenyaga nginya ciugo cia kanua kao nĩ metaga atumia ao sweet nĩ mendete mĩciĩ yao na njĩra njega mũno na mũthuri ũcio ake ndĩmwĩre ti mũtingĩeru gũkorwo kaigana ũũ ti kuuga atĩ ndangĩ perform ndigwĩciria nĩ harĩ mũndũ wĩ thĩ wa inji igĩrĩ ndigwĩciria angĩkorwo inji igĩrĩ cigana ũũ na hau noho ũngĩkenia mũtumia waku tondũ ndona haha angĩhota tu gakarũgamaga gakorwo ge farm ũguo kaigana Karung'o no ngo gatiega no mũgatindĩke gatindĩke arabu no nĩ karĩ wana tondũ nako gatingĩraga wega gatikorwo no kena haha ũkaringithie kahora mũtumia nawe understand no korwo nĩ ũkũhota kũnyitithĩria magũrũ wega ũkĩnyitithĩria nĩgetha getha gathake na iromo ici ndĩrakwĩra ũhoro wacio na nĩ ũkũigua wega o ta ũrĩa mũndũ wĩna Bazuka reke ngwĩre Bazuka na kũrĩa thĩinĩ gũtingĩ ũkoragwo na kũu thĩinĩ indo na feelings ciothe iria nyingĩ thĩinĩ ũngĩrora anatomy ya mũtumia haha igũrũ na hau thĩinĩ inji igĩrĩ hau noho he sensitivity hau noho he mũrĩo na nĩkĩo ũkoraga nginya lesbian ndũgecirie atĩ matũmagĩra atĩ ngonjetira indo icio maheni na brokoli matũmagĩra lesbian aingĩ matũmagĩra kara na rũrĩmĩ na ndĩreciria na mũndũ na kara ka inji ithano kana gũtirĩ matũmagĩra kara makahutagia nako acio angĩ magathaka na rũrĩmĩ tondũ haha igũrũ nĩho hena bata mũno ũguo tie kũira mũthuri ũcio waku no tie ũkororaga tondũ atumia nao nĩ marĩ matharau no akorore tondũ nĩ kũregete gwĩka kaũndũ kangĩ akore gacomoke atinde kuga gĩkuherithia gũtinde rĩrĩ akoroga gacomoke ũguo atinde kũherithia ũcokie na moko Bazuka nĩ hotaga kuona njĩra ndĩbataraga gũtinda atĩ kĩnyitĩrĩrwo atĩ igĩrĩ ũguo na ndĩrĩ maitho na nĩ menya njĩra harĩa ũguo atumia matige gwĩciria na ũhoro wa fantasy ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa kwaragia maũndũ matarĩ na njĩra na kũu balcony na atumia arĩa angĩ atĩ mũtumia wakwa atĩ mũthuri wakwa aigana ũũ aningaga kĩrĩa reke ngwĩre kũneneha gwa kĩga kĩa mũndũrũme ti kuga atĩ nĩ gĩgũ-perform na njĩra njega no gĩkorwo gĩkĩnene na kĩage hinya ũũ no akorwo na kaigana ũũ kararĩma ta gaturu hĩndĩ ya mahanda karathaka na kuga thiĩ ũguo raũndi ũguo kagũrũki karathakĩra ho gũthakĩra ho mũtumia akauga mbuka rĩu augia mbuki tondũ nĩ araigua wega consistency gũkoragwo atĩ nĩ aramenya mũthuri wakwa tu akũrĩkia na ihenya gũtirĩ challenge nene thĩinĩ wa thĩ ta mũndũrũme gũkorwo atĩ ndangĩthiĩ ndeka igĩrĩ ũngĩona mũndũrũme athiĩ ndeka igĩrĩ na ona mũtumia okĩra athiĩ bafu menya atĩ ũraruta mũtumia mũrutire wĩra kana mũtumia mwĩke wega ndangĩũkĩra angĩona hinya wa gũthiĩ bafu kũ mũtumia ekĩtwo wega no gũcũngacũngaga akoya mũrĩngĩti akĩhumbĩra ũngĩra mũtumia atĩ warĩkia ũguo ũkĩrĩkia ũguo agacomoka athiĩte bafu menya no ũrimũ waruta no ruta waita hau ũguo good ndagĩtarĩ nĩgetha tondũ no tũretha solution ya maũndũ marĩa tũrakorwo tũgĩetha rĩ ino kwĩna mũndũrũme ũratwĩrorera na nĩiguaga nĩ menete mũno tondũ rĩngĩ ndakorwo na hinya wa ũndũrũme kwĩna mũndũrũme ũratwĩra nĩ tondũ rĩngĩ ndahotaga kũrũgamia ihinda inene na kwĩna mũndũ ũngĩ ũratwĩra nĩ tondũ rĩngĩ athiĩ wĩka kiu ũguo nĩ ĩretagwo premature ejaculation ndarahota kũrĩkia game njega ino nĩ tũkwenda nĩ kũrĩ ndawa mũthondeka nĩ gũkũhe chance ĩyo nĩgetha rĩrĩ twethe solution ya andũ aya tũrĩ aingĩ ino nĩgetha tũteithie andũ aingĩ ũguo aratũteithia na Pastor Ben rĩ nĩ wega ũteithie andũ angĩkorwo mĩgate nĩ arateithĩkire acio angĩ nĩ megũteithĩka tũragũcoka
Tũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga na tũgakena mũno nĩkĩo tuga ĩno tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima nĩyo tũte kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na maũndũ marĩa marakorwo magĩtũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ maũndũ ma kĩmũhuko wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko na screen-inĩ yaku we nĩ ũtenda gũkũrora na njĩra njega kwĩna mũndũ kwa ciringi 5,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũrabatara kuoya thimũ yaku moya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thiĩ kwa Paybill wathi kwa Paybill wandĩke 570 account mwĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 kwĩna mũndũ kwa ciringi 5,000 tũtakĩrĩkia tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo getha mũhotani witũ ikara kĩgeregia nĩgetha njoke kũnengere mbeca nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega tũgatambũra andũ othe maratwĩrorera tũgacokia ngatho cia mwanya kwĩna andũ angĩ maratwĩrorera live Helen Wambui thank you God bless you icon natwĩrorera live share the video share tia gwĩtĩkĩra kuona video ĩno wiki share the video ikinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka ngona mũno tagwo Helen Wambui taking notes thank you Kate Munyau thank you Jude Kamau kia tabarĩra yanyu nĩ njega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno nĩ tondũ ũrĩa tũroiga Karized ndakwona mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno hena atumia maraiga Karungo is a big no ndiũ kana no amerire bazuka hana atĩa na mararigithania my future husband come and take note nĩ egũka na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ndina mbere ũkorwo gwĩtĩrĩra mũno mũndũ ũtagwo wa maitha mama Maxwell thank you mũndũ ũtagwo JC Burukure mũragirigiri thank you na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ mũtwarĩte hamwe na ithuĩ kwĩna mũndũ ũgĩtagwo George wĩkũrĩa mũno ũkaiga program nĩ njega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na tũgakena mũno nĩ nyingĩ mũno no ngũthina Martin wa Bonanza thank you na Karizen ndaiga mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ women with Riada show is it a treatable nĩ tũgũcokerio kĩrĩa kĩu atumia nĩ makorwo na thĩna wa manda so nĩ gũtũtarĩria nĩgetha tũtegũthiĩ na mbere tũgĩcokia ciũria imwe cia andũ arĩa angĩ maratũria no mothe cha matũherutha nĩ tũkĩũria ciũria nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩtwarithia na njĩra njega nĩ gũkũrĩti kĩũria gĩga atĩrĩrĩ mutumia we mwenyewe ri he undu angika nigetha fantasies turaiga uhoro wa cio ni umenya ogo twari uhoro wigi uhoro wa effects cia joy thini wa kiko tondu tukwariria kwi wisdom to ne effects cia joy thini wa kiko ni kim na tuthi kwi uturete he undu mutumia angika aguciririe makiria muno kwi mundurume reke ngure tiga ni hinya wa thina tondu thina naguo ni muru muno na muini wa rwimbo muneni akiuga ati thina ni muru kwi ngui tondu ngui ungimira waca no igutige no thina ndungigutiga andu korwo no makorwo na cikaro na nikionaga athuri atene ni makoragwo na thingira kuria thiaga gukorwo ni mutumia wake na agakiruta wira uria gukiagiriire agakirima wega itura riu akarigitira wega no umuthi uturaria andu aingi especially maikaraga urban areas ni gukoragwo na tumathina tuhotwa manyumba gukome manini no korwo Ngai ateithia andu magakoragwo mena nyumba ina rumu ciganona muthuri agiriire aingira nyumba okorwo ni ekuria ndakarire metha-ini arire na thiini me hamwe na mutumia wake agikinya uguo athie ethambite arikie gwithamba mutumia wake nake akorwo mwaririirie na irio agaciga hau undu uria kwagiriire ikorwo riu ni ndorio undu uria kwagiriire ni muthuri ucio aria irio mutumia wake atari na nguo arianiria cieri arie nake akimuragia irio icio ni ndugite wega riu ici ingi na ciaroragire nake irio icio na ni ekuria akenete tondu hena kindu kingi kiramukenia thengia wa irio ici cia natural tondu hena irio ingi thondeke ni Ngai na in fact irio iria ithondeketwo ni Ngai muthondekere wacio wi bata muno tondu itibataraga guthi kuhiuhio ikoragwo ire hiu na ire ready na ire tayari na muini mwaro bakeina akiuga atiriri hindi mu Israeli gukigia na ngara hindi mu Israeli meweru ni gukigia na ngaragu no ngaragu ire magire nayo ndiari ya nguo ici twikiraga kana ya irio yari ngaragu ire ya nduire tondu ni kuri no ndu turaga wombirwo ni Ngai na niguo ukenagia mundurume no gatuka mundurume akige riu mundurume nigetha hihi meciria make na ngiri yake cikarage wega agirire gukoragwo oka aingira uguo rumu iria aingira uguo ikahingwo tondu irio ni cigukorwo ciri hiu cikiritwo dish hot dishes ikaigwo na thiini akaingira bafu rimwe arikia kuma bafu uguo mutumia wake akamuteithia kumugiria na thutha kumugiria mai akiriki uguo akimura hake tuguta tondu onake mundu mene ndaga tuguta tunini nigetha ona ria megukorwo makionana no ko ni mukonyo ndakae gutihio ri ungi mukonyo magakoragwo makomanira uguo ni maraigua
ni maratenderuka ikautenderuke haha mukonyo-ini nigetha na kuria kiandona agithie gutenderire tene tondu tendero ucio niguo ukenagia mundurume na akaigua kenete muno but kiria giri ni gukorwo akiona ni mutumia wake uria aikarite agaikaraga akimwirораgira aruma irio guo akamwirorera in fact na ni uhuthu mundurume angikorwo ena wendo uria wagiriire no ukore ko ni ngima araria no ngima uguo akamehutithagia thende ya mutumia wake tondu ikire theru na ni thambie akahutithia uguo acoka akahutithia gathubuka irio akaruma akaria ni akoya riengi akahutithia karunyondo-ini aya agacoka akahutithia irio-ini akaruma akari nigetha kiundu kiria gigoka wega nake mutumia nake akoya akamioya uguo akamiruma uguo agacoka akamuhutithia tuteru-ini uguo agacoka nake akahutithia gathubu-ini akari kaundu kare nige gutuma andu acio makene no ngikaigua mundu agikwira wina wana umenye mundu ucio na gathina kanini tondu in fact mutituraga ni tondu ogi moria muonanagia na gukunja no muonanagia he ciana cianyu muturanagia ni undu wa wana ucio onanago na ukoragwo na hau theinie wana ucio ni ukoragwo wi mwega in fact no ukue mutumia waku uguo mukue na theinie uguo mukue uguo ukimuragia iguete to nake ni ari gukua na nduri hota gukimuriha mathaa maria ma gukua haria ukageragia yani kumukenia kaundu keho na atumia maikare makimenyaga ati onaguo murugire wa irio still no uramata to kurugaga irio nigetha uruge irio cia kurugo ni cibatie kurugo na ikarorwo wega na ikamenyererwo nigetha mundurume ucio onake akaiguaga erireirie guka nyumba hwaini ari irio cia mutumia wake na in fact andu aingi marigagwo niki gitumaga arume morire gwathara urugari tondu andu acio ni guthara mathara gwa urugari bene iri gitumaga andu acio mathara urugari bene ni tondu mundurume uyu akiingira kuria araingira igoti auritwo auro igoti ko bibi uhana atia ri mundu ucio ni aguthara urugari wene wakamuyo inukite agikinya nyumba ri ahana ta mundu uyu murire heho ni mutonjire mwiri tondu already ni mwaure kuria na mundu rumi akoragwo ahana turera ina murigo ni thiaga kahora no turera yakinya haria ikwaura murigo uguo yarikia kwaura no ithie henya rinene muno nginyo karigo ino no turera tondu ni ehererwo ni murigo uria yuma naguo nake mundu me no akorwo mukenu muno neke yundu nyingi muno cia magegania na cia bata hindi ria angiaukwo ni uhoro uria wa gukena arikia gukena akoiga mundu ucio akaiguika na kwina undu aroiga ona nyumba mundu rume ucio agakorwo mukenu gutiri kindu kihurukagia mundu rume in fact ona kurinwo aingi uigua mari no uhoro wa guthamara ni mathamaraga makinya na haria aririkana kiundu kiria ringi agathamara ikigogoro no tikio gira araririkana yundu iria ciramukenetie hwai niguo rigitari murumi akaririkana kiundu kiria kiramukenetie no akaririkana ndaikira kwa kaigo rugecirie arathamara ni gukena ni uri ukagithomo-ini no arakena ni gikeno kiria arakenetie na riu agakiririkana agatukanio horo uria ni mukenere ona keno exactly through in fact kwa ri horo wa ma ni horo ukoragwo uri wa magegania muno wa andu acio mari hamwe na mendanite na makenanire na andu korwo mamenya uira wa ma na Ngai okay ni kuri nyimbo cina andu makona tari waganu urainwo no tari horo wa nyondo cia mutumia waku guthamba acithambie wega na aciake maguta mucoke mukorwo mwika nyumba karia ka wendo mutumia ucio mugari uri ukwenda kumugariura na wendo gakimugariura torenda gukiuraga mwana wene tondu rucio kire na bata nake mundu ucio ni guikara akenete nawe ni ugukena na kiu nikio gikeno kiria kingikinyanira na in fact andu aria matari makorwo mena ngui cia kihiko thiini wa family ciao ona kanitha-ini ni matungataga wega good haya kiure kienda kule Joyce ni kwenda ogere point ugi atiriri mbere tu effect cia Joy thiini wa kihiko ri he undu mutumia angika nigetha endu mutumia muthuri makiria wongerera Pastor Beniga ni njugaga environment iria mutumia athondekaga he mundu wandekiria kiuga atiriri ati the world ya mutumia ni nyumba yake okay naguo mucii wa mundurume ni the world he mundu augire uguo kuguo environment iria mutumia aigaga gwake nayo taru he undu muthuri angioka kuingira mucii uria tu ahingurirwo murango mundu ucio agacoka thi na muthuri ni akoragwo nginya excited muno ringi nginya wabici na ndirauga nginya andu aria marutaga mutumia wira ona muthuri wira no mutumia ringi angikinya mucii mbere muthuri oke baadaye amuhingurire murango uria kumreceive no put mundurume off
ona auma excited agathirira hau koguo nĩ rĩera rĩrĩa rĩracera thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. That is number 1. Number 2 nĩ ũrĩa mũtumia arespondaga harĩ mũthuri wake in terms ya ũrĩa aramwarĩria. Tareke ngwĩre Ngũgĩ, ta rĩu ũngĩthoma ona maandĩko nĩ twĩragwo ũhoro wa Ibrahimu, na Ibrahimu Biblia yugaga Sara amwĩtaga mwathi wakwa, my lord. Alright? Koguo ũrĩa mũtumia na gĩtĩo kĩrĩa actually mũtumia nĩ atuĩkaga attractive na ũhoti wake wa kwĩnyihia harĩ mũthuri wake. Mũthuri nĩ endaga mũtumia mwĩnyihia. Twĩ hamwe? Na kwĩnyihia nĩ atĩa? Ngesho witũ. Kwĩnyihia to kugaga yes. Kwĩnyihia nĩ gũtambũraga mũthuri. Onokorwo ndarĩ na mahinya maingĩ rĩngĩ nĩ ũkĩinteraga. Ta rĩu kwĩna atumia corporate. Kũrĩa atumia mena maũndũ manene, ona mena cheo nene mawabici-inĩ mao, ona mena mabiacara manene na makari manene. No mũtumia ũcio acoka he mũthuri wake, nĩoĩ kwĩnyihia, nĩoĩ gũtĩa mũthuri na kũmũiga harĩa abatiĩ. Atĩ mũthuri ũcio ona mũtumia angĩkorwo nĩwe ũreka maũndũ, no aragana mũthuri wake. Reke njĩre mũtumia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, he maũndũ ona ũngĩkorwo ũgĩka mũciĩ, na maũndũ macio ũkĩmeka mũciĩ rĩ, tondũ ndũrenda kũnyihia mũthuri tondũ rĩngĩ wewe empowered gũkĩra mũthuri rĩ, taganaga mũthuri waku ona ũgatũmaga etĩkie na etĩkire, tondũ kũrĩ andũ Ngesho ona tũngĩma empower atĩa, mũtumia ũcio egũtũrĩa na hinya gũkĩra mũthuri. No ũrĩa mũtumia ũcio aragana mũthuri na ũrĩa aramuonia, mũthuri ũcio no agĩe na ũrũme kana nyihe na thire atuĩke kĩndũ hatarĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrehaga, he mũthuri ũmwe ũheaga karũgano ka mũtumia mũthuri wake baritaire. Aingĩ rũgano rũrũ nĩ gũgũteithia andũ arĩa maratwĩrorera. Mũthuri wake akĩritaya, aritaya rĩ, athuri maritaya nĩ marakua na ihenya mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marakora mũciĩ. Kũhahũrwo kana na wasiwasi, ndakĩrĩ kĩndũ. Mũthuri ũcio rĩ abocirwo gwetha wĩra wa washimani, no mũtumia wake rĩ bado no arutaga wĩra kambuni ĩrĩa arutaga, na arĩ mũndũ mũnene, nĩ mũndũ nginya wakoragwo sometimes nginya na wakoragwo na ndereba wa mũkuaga. Mũthuri nĩ etha wĩra handũ washimani. Are you together? Ĩnĩ na hakinyire handũ mũthuri ũcio akinyitwo nginya nĩ pneumonia. Anyitwo nĩ pneumonia mũthuri akua rĩ, mũtumia ũrĩa anjirie kuga atĩrĩrĩ, Kai, ona kabarĩre mũthuri wakwa ararĩ muoyo. Rĩu niĩ ona gũtirĩ mũthuri ona atumia nginya kanitha matiendaga kuona ngĩaria na athuri yao. Meciragia nĩ ndĩra. No rĩrĩa nginya mũthuri ũcio ararĩ washimeni, gũtirĩ mũndũ ũronaga mwaganu. Ona gũtirĩ mũndũ ũraiguaga insecure akĩaria na athuri yao. No mũthuri ehera, he mathabu maingĩ mũno mahĩngĩcanaga. Koguo njĩre mũtumia ũrĩa ũratwĩrora, mũthuri wako na angĩkorwo ndarĩ na mahinya maingĩ na ndarĩ na maũndũ maingĩ areka, we tu gũkorwo we hau, hena maũndũ mũtĩe no mũteithie. Thĩinĩ wa mũthuri nĩ gũkoragwo na mũrũthi ũkoragwo ũkomete kũu. Thikĩrĩria nĩ ndĩroka hau. Thĩinĩ wa mũthuri nĩ gũkoragwo na mũrũthi ũkoragwo thĩinĩ wa mũthuri, na mũrũthi ũcio wendaga tu gũtambũrwo. Wanjagia kũrarama o kahora, ũkanjia kũrarama o kahora. Rĩrĩ ndĩ kũrĩ athuri maragia na soprano na ti kwenda, nĩ ũrĩa maigĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ, maikaraga na hahũ. No mũtumia angĩanjia kuonia mũthuri, we nĩ ngũtambũrĩte we wĩ mũndũ wa bata, we nĩwe mũndũ rũme nyũmba ĩno. Ona nĩ egũthiĩ nakuo akĩmenyaga gũkĩrĩ atumia ona mathiaga mathũkũma, agoka akera mũthuri rĩu niĩ mbeca ci haha, tũmenye ũrĩa tũgwĩka, he ũndũ ũraugaga, na akamuonia. Nake mũthuri ũrĩa ndagĩtarĩ augire nĩ rĩrĩ, waheo gĩtĩo rĩ, tiga gũkinyangĩrĩria thĩ. Wona mũtumia waku nĩ aragũtĩya rĩ, tiga kuoya mbeca icio ũthiĩ ũnyue. Okay? Tiga kuoya mbeca cia mũtumia waku ũthiĩ wanjie kũiga hiki angĩ na kũu. Okay? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo rĩ, gĩtĩo kĩu no agĩkinyangĩrĩria thĩ, na kĩrĩa wanina nĩ trust ĩrĩa partner waku enayo nawe. Na trust gũtuĩkaga hana virginity, ĩngĩkehera mũtũrĩre-inĩ waku kũkamĩcokia nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Koguo ndĩrera mũthuri atĩrĩrĩ, arĩa maraingĩrĩra ũhoro wa njohi rĩ, nĩ ũndũ wa stress rĩ na pressure cia mũtũrĩre rĩ, nĩkĩ kĩratũma mage mũndũ mangĩthi kwĩra stress iria menacio.
angĩkorwo ndũngĩra mũthuri waku mũtumia waku pressure iria wĩna cio etha ngeco thiwĩre ngeco ona gũkĩrĩ andũ mararemwo nĩ mandacũ na ti kũrwara nĩ pressure mena cio anxiety na wasiwasi nĩ marũni marĩa andũ menamo andũ makĩrĩ na kwanza maguta nĩ marambatĩrĩrio kila kĩndũ gĩathiĩ igũrũ mũthuri mapindo ciothe cia batera igũrũ athuri na ngeco no atwĩraga rĩu rĩ no tikia gũthikĩrĩirie pole sana twagũcũnga mũhera nĩguo rĩu rĩ ndagĩtarĩ rĩ ngĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo hena maũndũ maragũthumbũra na ndũngĩhota kwĩra partner waku handũ ha gũthiĩ kũnyua njohi etha ndagĩtarĩ etha mũthuri na hau uthie warie nake muthuri ni arabatara riri Karanja witũ muthuri ni arabatara muthuri angĩiturũrĩra na ndakaigwe agiconoka taruna hakiri muthuri ungikorwo ena thina wa mandacũ na tondu ende guthi kwĩ ndagĩtarĩ outright ri ni eguconoka ri akoyana na wa migate no guthiire ndagĩtarĩ hey wĩra ũremire na ndĩraiguire nĩũrateithĩkire wĩra ũremi ndagĩtarĩ akoria wĩra ũrĩkũ ũyũ no ũraria no tiwe wĩna thĩna nĩ atwara akanginya ngoguo na ningakio he o wĩra ũyũ wana gũkũ Jerusalem njeru riu kuragira itura nona ni anjiriria amba kiondo na ni nguhota gutwarithia na mbere no korwo njirirwo thi kwĩ ndagĩtarĩ ngecũ ndĩ wiki ri ndingĩthie kuguo athuri matige gũkua na maũndũ ongĩkorwo he maũndũ tangĩra mũtumia tondu rimwe ni ũremagwo atumia amwe nao matiũĩ kũhitha ũndũ ni ũmwĩre athiĩ nake akĩre atumia itũra ũkĩhetũka hau ũrona ũkĩrorerwo atumia magĩthekaga urigagwo nĩkĩ itira hau thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno na ndĩiga kwenda mũndũ kũnengera mbeca arũme mena mbeca nĩ makomena rugari na nĩkĩo ndenda kana rĩngĩ wĩ hau ũguo na nĩwenda mbeca ndĩracio ya ciringi 500 nengeretwo nĩgetha ngũnengere ũrabatara gwĩka ũndũ ũmwe tu woe thimũ yaku ũthi kwĩ mbeca wathi kwĩ mbeca ũthi gwa paybill wandĩke 570 that one account rĩmwe ĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩka ũguo wĩkĩra okay o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwĩ mbeca wathi kwĩ mbeca ũthi gwa paybill wandĩke 570 that one account rĩmwe ĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩka ũguo wĩkĩre okay maũndũ maku makorwo memega na matuĩke magũkorwo magĩcenjia na nĩgũkũnengera ciringi 500 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mũno tugacokia ngatho cia mwanya mandũ makenete mũno nĩ tondũ wa ũrĩa tũthiĩte na mbere ndagĩtarĩ kwĩna mũtumia ũtũrĩtie atĩrĩrĩ angĩka atĩ nĩgetha mandacũ atumia nĩ makorwo mandacũ maũndũ makorwo methi ndenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe tondũ hena kĩũria kĩngĩ ndenda gũkũria second that nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo female sexual arousal disorder ũyũ nĩ ũrũri bindo atumia mutumia nĩ akorwo na sex hormones hena progesterone na estrogen those are the most important ũhoro wĩgiĩ sex na mutumia wa mĩaka o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ mutumia akinya mĩaka 37 gũthiĩ na igũrũ nĩ mambatagĩra kĩrathi kĩngĩ kĩa hormone icio tondu rĩu kahinda kau mutumia nĩ atuĩka machua he maũndũ maingĩ rĩu atareka mandacũ make nĩ mambatagĩra gũkĩra mũirĩtu mũnini mwĩrĩ ũguo mutumia nĩ arĩ libido na nĩ arĩ low libido na nĩ gũkĩrĩ makoragwo na kĩndũ ta hypersexuality kwĩ andũ me igũrũ gũkĩra kwagĩrĩire nĩ tondũ wa fantasize na expectations cia gũkorwo ci igũrũ mũno nacio nĩ waingĩra matũra magiya arũme aitũ nawe mũndũrũme wĩ hau ndũgetigĩre gũkua ikenia mũndũ atĩ ũthiĩ na ũkanyua ndawa ngawĩra gwanyuaga kaburu piru aga ithaa rĩmwe ũtanathiĩ gũkomania na mũndũ ndũgetikĩre ũrimũ ũcio mũndũ ambe eyende mutumia ũyũ nake amenye ĩno ti sex machine ĩno ũyũ nĩ mũndũrũme wĩra wake ti gũperformaga peke yake athiĩ raundinya na 5 na 6 aca mũndũrũme agũrũkenia mutumia wake na korwo aikĩria mutumia wake kwagĩrĩire na korwo mutumia wĩna thĩna ũcio wa libido ya atumia yo ndamĩta female arousal sexual disorder nĩ wega one ndagĩtarĩ ambe athimirwo kĩndũ gĩtagwo hormonal profile tore hormone ciake ũrĩa cira behave nĩguo angĩ magĩa infection cia kahinda karaihu mũno korwo mutumia nĩ agĩire infection cia chlamydia gonorrhea syphilis nĩ nyingĩ mũno cia njĩra ya ũciari gũtũrarutaga discharge na ironda cigĩa njĩra-inĩ ya ũciari na angĩ magĩa HPV ĩyo nĩ virus ĩrĩa ĩrehaga cervical cancer hĩndĩ ya affect njĩra cia ũciari cia mutumia rĩ atumia acio kĩndũ kĩa mbere magĩaga nĩ anxiety tondũ wa mbere nĩ arigwo atĩ nĩ ngũthi kũruta kĩhera tondũ wekuga mutumia ũcio akĩnunga ta thamaki uga cikĩnunga kĩhera kĩho kĩrauma kĩũru mũno hĩndĩ ĩrĩa ena gathĩna kau wa mbere meciria-inĩ make nĩ atuĩka distracted ũguo ndangĩhota gũkorwo na confidence na twaugire sex nĩ confidence ũngĩkorwo wĩ harĩa tu wĩrwo kaũndũ kega karagũtũgĩria nĩ wĩiguaga wega hormone ciaku cikambũrũrũka na ũkagĩa mandacũ nake mũtumia hĩndĩ ĩyo araigua na ironda nginya nĩ aigua ruo nĩ atumia maiguaga ruo nĩ kũrĩ medical condition ĩtagwo dyspareunia nĩ kuga mũtumia nĩ aigua ruo hĩndĩ ya kĩhiko na ndwagwo nĩ ũkorwo ũkĩigua ruo aigua ruo rĩ agĩa anxiety
akaremwo nĩ perform agakoragwo ndarenda na ndarĩ na nginya sexual urge. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa hormone ndakiwa gũcoka thĩ, na nĩ kũrĩa atumia nginya magĩa mathĩna ma menopausal syndromes, mathĩna ma gũkorwo atĩ nĩ ta arakinya kahinda-inĩ gake etagwo menopause, takinya menopause nĩ magĩa na syndrome ciho tuciĩtaga premenopausal syndromes. Cikamugia muno, wakora thaa icio nĩ amba kũhorahoria mwaki thutha-inĩ ũcio wacoka kawega. Ũguo atumia nĩ magĩa mathĩna ma female sexual arousal disorder. No kĩa kuone rĩkire kende na kĩndũ nĩ ndagĩtarĩ tukwĩta atĩrĩrĩ tondũ tũrari ũhoro ingĩ arume tũkĩhota kũmateithia tondũ rĩngĩ kwĩna mũndũ na premature ejaculation nĩguo rigatĩ kwa gũcukithia athii, kwĩna mũndũ kĩga gĩake gĩtirarũgama wega, kwĩna mũndũ nake performance yake nĩ ndabatara kũboostwo. Nĩ kũrĩ na solution. Nĩ kũrĩ solution. Tũkoragwo tũclassify ta mũndũ macio maita mana. Nĩ kũrĩ mũndũ wa early ejaculation nĩ wa meta premature ejaculation tumetaga PE. Nĩ kũrĩ mũndũ wa ED erectile dysfunction nĩ etagwo impotence nĩ gũcitarĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ ena low libido, ũcio nĩ ũthiĩ round ĩmwe ndangĩhota gũthiĩ round ĩngĩ. Nĩ kũrĩ gĩtagwo venous leakage. Venous leakage nĩ kuga the veins have leaked, ũguo nĩ ata erection na kĩnyanjĩrĩria nĩ ya venous leakage. Nĩ mũndũ rũme akone nĩ handĩte wega mũno, ona nĩ athiĩ nginya no import mũhiki kuma kũraihu mũno. Okay, arĩ he nyũmba ya goro mũno na kĩga nĩ kĩhanda wega mũno, no agĩthiĩ kũingĩra harĩa ona ndarĩkĩtie macini ĩkahora yo yenyewe. Kwĩhoraga nginya ĩgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa mandacu thĩinĩ okorwo nĩ ahora arahora na ndarĩkĩtie nĩki tuoga mĩkiha yake kana veins na nerves ciake citirahota kũhũndi thakame kĩga-inĩ gĩake ihinda inene, ũguo aikaranga ĩka-leak kana eciria kaũndũ kana ona ngui ya kũgana hau nja kana ibati igũrĩa gabakakaka kaigua mandacu make nĩ mahora tondũ hormone ciake cia mũndũ metinjaga, then ahota kuona ndaminjĩte mĩkiha-inĩ yake, ũguo ndahota kũhold capacity ya thakame kana ihinda ĩikara thakame nĩ rora na ihenya mũno agatuĩka ĩtagwo venous leakage. Na nĩ andũ arĩa maneka masturbation kahinda kanene, andũ arĩa mathĩna ma nerves nĩ magĩa thĩna ũcio, na mũndũ wĩ cukari na andũ arĩa makoragwo matũmagĩra ndawa cia pressure. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo premature ejaculation, kũrĩkia na ihenya. Mũndũ ekagia na ihenya nĩkĩ? Ũremwo nĩ control ejaculation yaku nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa twĩ mwanake watu wa gũthiĩ waigua cigĩũka ũgacihingira no ũkahota gũthiĩ na mbere, no o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ na ũrĩa waneka kĩndũ ta masturbation, andũ matoe masturbation nĩ mũndũ wothe ũrĩpaga guoko, wakorwo nĩ anyita guoko gwake agakũrĩpa agagũtua mũtumia na akarĩkia, nĩ ũthũkagia muscles na nerves na veins ciaku, ũguo ndwahota kũhold kana control ejaculation yaku. Na ejaculation ĩcontrolagwo kuma thĩinĩ wa brain yaku. Part ya thĩ ya brain he glands citagwo hypothalamus na pituitary glands ci thĩinĩ wa part ya thĩ ya brain, citũmaga neurotransmitters through the nervous system cio nginya kĩga-inĩ kĩa mũndũ rũme. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ wenda kũrĩkia rĩ na no aremwo nĩ control, nĩ kuga atĩ hena communication breakdown, atĩ ndĩrahota gũtũma information ĩyo thĩinĩ wa kĩga gĩaku nĩ tondũ wa kĩ, rĩngĩ no ũkorwo na thĩna wa spinal cord, no ũkorwo na thĩna wa nerves na no ũkorwo na thĩna wa masturbation. Ũkorwo na masturbation no ũgĩe premature ejaculation. Erectile dysfunction nĩ ĩtagwo sluggish erection, atĩ ũragĩa na kĩga nĩ kĩrũgamĩte no ti firm, nĩ gũtũndĩra no ũthire ũtũndĩre harĩa thĩinĩ gĩtigũta kũingĩria. Ũngĩona nĩ watũmĩra guoko gwaku wĩ mũndũ rũme kana ũkĩra mũtumia waku agũteithĩrie kũingĩria, menya wĩna gathĩna. Kĩga kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo kwĩyethera njĩra na gĩgathiĩ kĩingĩrĩte. Otherwise ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo impotence kana erectile dysfunction nĩ gĩkoragwo gĩtirĩ firm wega, no gĩtũndĩrirwo ta mũtura kĩingĩre thĩinĩ tondũ gĩtirĩ firm. Ĩngĩkorwo na thĩna ũcio nĩ tondũ wa kĩ, underlying medical conditions ta anxiety, diabetes, andũ arĩa me thĩna wothe wĩna pain ta arthritis, gout, ulcers, andũ arĩa me thĩna wothe ũrarehe pain nĩ tũmaga mũndũ ũmwe akorwo na thĩna ũcio wa mandacu, na hormone ya mũndũ ũmwe nĩ ĩcokaga thĩ ĩtagwo testosterone hormone. Ĩngĩcoka thĩ ndũgetha ũkorwo wĩ firm, ona nĩ gacokaga na thĩinĩ ko kenyewe, wakoraga karĩho, wakora waĩ na kĩga gĩa 50/100 gĩthiĩte kĩngirambĩtwo gĩcokete na thĩinĩ kaigana o rĩu, tondũ hormone yaku ndĩrĩ level yagĩrĩire, ũguo kĩga gĩgĩthiĩ kĩũrĩte gĩcokete na thĩinĩ, na wakora mũndũ ũcio nĩ magĩaga mathĩna maingĩ mũno nginya ma meciria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa low libido. Andũ aingĩ nĩo moĩ mũno low libido, nĩ kuga atĩrĩrĩ round ya mbere ndĩhotaga gũthaka wega, ndũrĩ thĩna nayo. Andũ nĩ makwĩra ndagĩtarĩ round ya mbere ndĩmĩthiaga wega, ndirĩ thĩna, ndagĩka ciakwa 11 tuga round 11 minutes round ya mbere. Kumani na hau ndingĩhota gũthiĩ na mbere na kana ndingĩhota gũthiĩ round ya kerĩ, kana nĩ gũikara mũno no thiĩ nginya rũciũ rũcinĩ. Kwĩtaga prolonged refractory period. Refractory period nĩ ihinda rĩrĩa wĩikaraga gatagatĩ ga round ya mbere na ya kerĩ. Wagĩrĩirwo mũndũ ũtarĩ na gathĩna nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩkia round ya mbere, ya kerĩ ĩ hau ĩgĩtana nĩ wenda gũthiĩ round ĩngĩ. Mũndũ ũmwe ũtarĩ na gathĩna na mĩaka ĩno twĩ nayo no agũrwo kũnyitithania twĩrĩ kũngĩhoteka. No ũngĩona nĩ waikara atĩ wathika kamwe thaa ici wakahe mathaa mangĩ matatũ kana nginya rũciũ rũcinĩ, ũcio nĩ mũndũ tugaga ena prolonged refractory period kana low libido. Nĩ macio no mathĩna bado ma hormones. Ũkorwo hormones ciaku cia mũndũ ũmwe nĩ ciokire thĩ, ũguo ndwahota gũ-sustain kana ũkorwo ũgĩ-sustain that erection for a long time. Na macio mothe nĩ medical condition, nĩ maũndũ mathondekagwo na nĩ marigitagwo. Na ndiĩ kana nĩ ũramenya mũndũ rũme nĩgetha kĩga kĩa mũndũ rũme kĩrũgame nĩ thakame ĩihũraga hau. Hĩndĩ wona gĩ famu ũguo cĩrĩ ndeo ihũrĩte nĩ thakame ĩkoragwo ĩ hau. Ũngĩtemwo no ũkua ũngĩkua, ũngĩburiri nginya ũkue.
hau no waigua mundu me he mundu anjiria atiriri ati it is only a foolish woman who believes an erect man promises ati mundu me arugametie agikwirira kindu no kurwe mukigu muno gitikia no rekire no agicukithia thia cio ago promise we ati sinari horo wama tondu tuga ciongo cia citirugamaga mundu me ndakorwo agiciria na akorwo erect no nginya kimwe kiherere kiria kingi uguo eko mandacio ni marugamete uguo nawe ndureciria hindi rekio kora nginya atumia aria gurukiri magia ciana ukora mutumia ukubarabara araraga bara mutaro na ki no ena kana akuite na ndugeciria ati muguruki ungira wakomire nake aca ni arumia mena ngari ona mundu me apakite ngari akamba akehiuria nocio tondu hindi ya kiongo kia mundurume hindi kiona maitho macio matumaga information thiini wa brain yake kiyo yake kerwo ihi abai hama kwina ageni tuona na gikahariririo riu kuma hatha kame othe gathama igathie thiini wa kiyo kia mundurume brain yaku ndireciria tha icio no ike kiundu uruo ni kiweka uthia ukera ukora ihi ati nginya muhikini yakwe rotumire CD no ndwenda nginya kumitumira tondu reci ukirikio guo ni kindeka mangai ukanjiria kuyuria ni kiweka ni urimu uri kuyu no ni kuhikwo ni ciana uguo ni maundu magikorwo mundu understand na atumia matie kuhikwo ni ciana ukora ndungicikinyia mucii na atumia ma understand athuri ao muthuri kumanja tikuga muthuri ucio ni muru ne guthurenda kuhete gitio actually athuri aria faithful muno athuri aya mendete atumia ao muno ni makinya handu makagwa magerio-ini na makorwo mutumia muthuri ucio ni athie nja na no oke nginya akwire mundu wakwa pole muno ndirahitirie na tikwenda gwakwa ndiamia ni ngoma ukugwa ni kuhikwo ni ciana ukugwa ni ngoma wewe akiuga ni ngoma ri ti ngoma ati uri atwacahitani wana uri wetu akora ukuthi ni ngoma cia maitho kuona ugathukio meciria na ndugwiciragia ukirikio uguo makumatua ukanji kurigana mutumia waku maga indeka ate na ndiramwiriire no ti kwenda ni wonje arume makoragwo naguo na ha atumia munyite wega arume ni mari wonje ucio na niwe gatuma understand na inyu arume ti gukirwo ati nyingi ati mukire muone ku control tugaga mundurume ngoma ngeda kunina akuhea uncontrollable sexual urge ngoma ngeda uthire akuhea uncontrollable sexual desire mukio utangihota gwi control ucio ni menye ni guthira urathira mundurume ngeda muone ku control urge yaku ya sex ni guthira urathira uguo ni wega mukigia discipline onoko ni shaitu ya mundurume obetwa huwa noguo that is powerful onoko mundurume obetwa huwa noguo ni wega gwi control tondu ndukire guku niko kwekanya turikiririe ati ngoma ngeda gukunina mundurume akuhea uncontrollable sexual desires thikiri mutumia hawara nyandikira hiya atiriri cio yanyu ni njega muno thina wakwa iha bedroom yakwa weekend inungaga oro njohi muthuri weekend anywa Friday na Saturday no kuhura ahuraga ndore bedroom ikanunga Tuesday ira yarume mase inungukaga Tuesday kuma Friday ndore icio ngane ndito muno citago koro booster ya thuri bacenjie nio matatumaraga weekend gumabati ko matamura wega macohi matigane na moiza tano off na uthi thank you matigana makoro booster ngai nyetikiri here ciringi 500 kimuhotani witu wa mwisho 500,000 Kenyan money sirathi na mundu oro riu unawetikire kwa thimũ yake oya thimũ yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill andika 570 account rimwe kira jaze kira ciringi 99 alikio kira ciringi 99 ekira okay o ringi mundu oire thimũ yake ahuthira mutaratara ucio Caroline Maina Yes we mwega kwega muno Maina ni muthuri kana ni awa Maina ni baba wanyu ndu uretanio na muthuri muthuri ri getaire gicuhi ni ugwika uhiki ngai akiri na hinya ni ma riu ndakuhurira ni tondu hena tubeza ndanengerwo kuma kwa Jaza ngunengererie kai nigetha uhote gwika uhiki ciringi 500,000 half a million kai mama thank you mamuno no mera le skulu iracokwo kai mbeca riu wina cio 500,000 ithe ti njega muno makiria ma ni guguikia mbere kai muno makiria njukere stoko ndore mwana skulu ikuriganirwo ni taithi nayo njamba nĩ mĩringe merĩ heu nĩ hega ĩkuongera mandacu taki nawe ũmenye nĩ wakena congratulations
Thank you na kameme tore ma. Thank you Cietagwo Caroline Maina nĩ mũhotani witũ wa ciringi 500. Congratulations. Wewe utana gũkorwo ũkĩhotana mũthenya ũmũthĩ ta medicine ndatiga kũhanda na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Maina tu Bruce ũkora mũno wa kĩgumo, thank you. Mũndũ ũtagwo Mwangi wĩkũra mũno wa Mũrang'a. Mwangi nĩ kĩatĩka witũ kũrĩa kwa Motek na nĩ ajendi mũgeithie. Tũgacokia ngatho njuke mĩtambo-inĩ mũno mũndũ ũtagwo Charles wa Sabasaba. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Mũndũ wĩtagwo Hero nĩ acokia ũhoro wĩgiĩ andũ mũtumia wĩna Rubido nĩ acokia. Mũndũ wĩtagwo Kamendere wa mwena wa Rwai, thank you. Peter Ruiz, thank you. Mũndũ wĩtagwo Martin Kadimi Bonasa, thank you. Mũtuso wa Jam Kupin, thank you. Thuita, thank you. Mũndũ wĩtagwo Philip, thank you. God bless you so much, asante sana. Na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ andũ aingĩ mũno maratwĩrora mũno na nĩ maratwĩra tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Thuita wa Wangui, thank you. Sonny Philip, thank you. Mũndũ wĩtagwo Paul Mũrĩgĩ, thank you. Mĩtambo gũkũ Naivasha mũno wa Karagita, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ũratwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria. Martin ũkũra mũno Gaturi, thank you. God bless you. Tũgwĩkate Joe Wisdom nĩgetha arũme magĩe na dignity na macokererie kwenda ihiko nĩgetha mahote kwenda mĩciĩ yao na matuĩke a kũrũgamia mĩhiko yao ihiko cia tũra kũngĩhoteteka. Niĩ nĩ ndĩranyita itemi harĩa ingĩhota na nĩkĩo kũigua ngĩra Ngesho nĩ tũrabatara gũthiĩ na mbere gũcokanĩrĩria athuri na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmarĩria. Mũthuri especially mũthuri wothe ũthiaga akaruzi wĩra ta wake, akorwo rĩngĩ ararĩ mwandĩke wĩra ũrathira, biacara iracoka thĩ, kwĩna challenges nyingĩ cikuo nginya cia mawĩra gũcoka thĩ. Athuri aingĩ nĩ ũndũ wa kũremwo ũrĩa mekũdeal na pressure icio cia mawĩra gũthiĩ thĩ, gũtahwo, alright, challenges icio cia kĩmĩciĩ rĩngĩ kwaga kũiguana na mũtumia, ciana gũkararia mũndũ, challenge icio ciothe nĩ ciratũma athuri morĩre maũndũ-inĩ macio ma kũnyua njohi. Rĩu ingiuga atĩrĩrĩ, solution we mũthuri ũtwĩroreire ti kũrĩra maũndũ macio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũnyua njohi nĩ kũmorĩra ũramorĩra. Na tugaga atĩrĩrĩ, running away from a problem is not solving it. Hĩndĩ ĩrĩa ũrorĩra ũndũ ti kũsolve ũraũsolve, nĩ kũ-postpone. Actually kũnyua nĩ gũ-postpone mathĩna marĩa wĩnamo, tondũ harĩa ũkarĩũkĩrwo maũndũ marĩa no magagũkora. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, the destiny of a man, na njaria na gĩthũngũ nĩ tũgũtaũra, the destiny of a man is defined by when he choose to face what is facing him. Mũtũrĩre wa mũndũ ya ũmenyekanaga wega hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩra kũrorana na maũndũ marĩa mamũrorete. Ũngĩtuĩka wĩ mũndũ we ũrĩonaga kaũndũ ũkora, mwahĩtania na mũtumia, ta rĩu ona maũndũ macio ndagĩtarĩ aratwĩra na Ben wa Mĩgate aratwĩra ũhoro wa itũra itheru. Ũhoro ũcio nĩ mwega piũ na nĩguo kwagĩrĩire, no nĩ atumia igana megwĩtĩkĩra itũra rĩao itheru rĩingĩrwo na mũthuri ũyũ gũtirĩ kwaria mwaranagĩria, mwahanire masuspect merĩ nyũmba, nĩ ekwĩrwo erĩ me nyũmba, no mũthuri nĩ arenda gũka na arĩme mũgũnda, nĩ arenda gũka na acere itũra rĩu itheru. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, athuri aingĩ mamauntĩte tu kĩndũ twĩtaga legal rapist, kũrĩa atumia aingĩ mũno na ndagĩtarĩ Ngesho no akwĩre maugaga niĩ rĩpagwo o mũthenya, tondũ mũthuri wakwa tũtiaranagĩria no nĩ egũka andarũre nginya thurwarĩ. Okay, tondũ oke mũrĩu we nĩ arenda no meciria ma mũtumia ũcio matirĩ hau, ona ndanamũharĩria we areciria no harĩa no gũthiĩ kũruta wĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, athuri nĩ twĩtĩkĩrei kũrora maũndũ marĩa matũrorete na twethe solution. Niĩ ti mũndũ ũmwe na nĩ ngũhe gĩtĩo mũno athuri arĩa mathiaga counseling. Ũngĩkona mũthuri aumĩte gwake na mũtumia wake kana one wiki agoka gwaku thibitarĩ ndagĩtarĩ gũkwĩra mathĩna, ũcio nĩ mũthuri kinyi, ũcio nĩ mũthuri na mũtwe mwega. Ũngĩkona mũthuri umĩte gwake agathiĩ gwetha counselor, either mena mũtumia wake kana wiki kana atwarĩtwo nĩ mũthuri ũcio, nĩ mũthuri wĩna bata wa kĩhiko gĩake. Mĩciĩ ndĩrakwo nĩ kwĩyũmia na gwĩtua atĩ we nĩwe mũndũrũme gũkĩra arũme arĩa angĩ. Rĩmwe ndũngĩũraga mosquito na kĩbũi. Maũndũ ti mothe mendaga hinya, he maũndũ mangĩ marabatara hakiri. Ũkamenya gwakwa thĩna wakwa nĩ communication. Thiĩ wĩ soba, tondũ kũrĩ andũ matagoka me soba mokaga marĩa rĩu nĩgetha mũtikarĩrĩrie ũndũ. Mũndũrũme horera,
ukahe mutumia waku mwire ni ndirenda twarihe kaundu gatarathi wega guku na nie no nyende tukariririe aria uhoro ucio rikanirai mwaga kuiguana ethai mundu ungimutuithania na mundu ungimuteithia andu acio mekuo njoke njuge atiriri muthuri kana every couple ni rafatara couple mangithiega makeiturura kurio giai na andu regardless of your age taru ithuĩ nĩ tũrĩ andũ mathiaga hamwe na ithuĩ tũngĩgĩa na kaũndũ nĩ tũgũthiĩ na tũmere tũngĩgĩa kaũndũ tũigue nĩ gatũritũhĩra he harĩa tũthiaga no mũngĩikara mwĩ ta family gũtirĩ mũndũ ũmwaragĩria inyuĩ mũhana tarĩ inyuĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa mũtũrĩre wanyu ona mwagĩa na challenge ngũgĩ witũ gũtirĩ mũndũ mũngĩthiĩ mũhingũrĩre ngoro amũteithie kiraga na maũndũ manyu mũgathumbũrana mũkarũa mũgetana domestic animals nyũmba ĩyo mugacoka ninge mugaikaikara mugakiranira silent treatment ninge mugacoka mukanjia kwaria maundu macio murathi mugithikaga he handu hagakinye twike too much na hau niho wonaga andu ni matigana koguo ri reke tutwike andu agucokaniriria we mutumia tiga kwambata gwagwo nawe muthuri nawe gwagwa akai mucii ti undu tu wanyu ni undu wa nginya njiarwa iria cigoka koguo andu mamenyeranirire ngoro ndukae guthie tu urugeire mundu na he ma unresolved issues itikira kwaria mutumia nayo tie kuherithia muthuri ati tondu he kindu urenda na ndakugurire ugakimwira ukomage uhana ninja ati ndungienda kuhutie tondu he kindu aragwititie na ndugurite andu matige kuherithania mamenye kihiko ni inyuĩ muraka na ni kianyu mwathukia mwathukirie nginya ciana iria cimurorete iguru good riu ndenda turikiririe tondu mathaa ni maturenga ndenda kunengera opportunity ndagitari kwina athuri maratwirorera no mende solution yaku no mende ukathi thibitari yaku nigetha umateithiririe aiko ithuĩ nĩ tũteithĩtie na Pastor Ben no mende ukamateithike you know tungikunyita atia nigetha uke tuteithie wa mbere ingenda ni ngoragwo ndi personal muno na family na ijue family ngenu ona bũrũri mukenu na maũndũ mothe nĩ mega so no nyende muthuri na mutumia no horo wa mandasho ndangĩotie ku discuss agwo nĩ mutumia kana nĩ muthuri peke yake ndangĩkoragwo a collective responsibility inyuĩ muthuri na mutumia mukanyitanagira tau nĩ ũkoraga gwakwa kwa beta mutumia no ũkira handũ ha muthuri rĩu andũ kai he gatawa ndĩguire mũkĩgwatana na Ben wa mĩgate harĩa atĩ wa mũheire ona nĩko ndenda kũinũkĩria muthuri wakwa ũguo nĩ wega no nĩ wega rĩrĩ hĩndĩ tuwete history ya mũrwaru ũcio ĩkorwo wega mũno ũgathikĩrĩria nginya muthuri ũcio nĩgetha kwĩra atĩ ũkamũria ciũria waneka masturbation ni uri cukari hena ndawa ingĩ ũnyuaga tondu menya kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno yũkanagira masturbation nĩ mũrimũ it's a condition no nĩ rehagwo nĩ mĩrimũ mathĩna mangĩ ũguo nĩ wega tombe twanda study atĩrĩrĩ aiko nĩ uri cukari dalili ya mbere nĩ ĩrĩkũ nĩ ndacio gũthiĩ thĩ mũndũ wĩ cukari amba kũmenya ena cukari ona tambĩte kuya dalili ici ingĩ aigua kĩraĩ nĩ kĩagwo gĩtiroya ũkamenya he ndĩna gathĩna mandacio makwa ndirĩ namo tukathima cukari twakorera naguo ũguo nĩ wega kwamba kwanda study atĩrĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ andũ othe metige gũthiĩ thibitarĩ ndawa ciĩku kwĩna ndawa njega mũno taru ĩno ndĩarĩ India ndĩokĩra ndawa njega mũno arũme magacokia mandasho wega ndawa citarĩ na side effect tondu ithuĩ testaga na ithuĩ na Pastor Ben inyuĩ mwĩna Pastor Ben inyuĩ rabu yakwa eko kũganga kũrĩkia rĩhia rĩkamũteithirie rĩ ona rĩu ona akagara gagũtindĩka homoni ya mũndũ ũmĩũke wega rĩ nĩngamũteithia tagwo Testo Plus na no kore clinic cia Better Health kwa kũndũ tagwo Kayole kuhe ndikuonda citũ wakinya Kayole Masimba stage na kuo ngatinda niĩ rũciũ hau Masimba nĩ kuona Better Health na tũrĩ clinic ingĩ gĩthora 45 gĩthora 45 igũrũ akasma atĩ ya 44 second floor na the country clinic yao muthenya onakuo nyumba itagwo Frame Tree House wetheka town Frame Tree House kuligana na mukawa itagwo Rwambogo wakinya mukawa itagwo Rwambogo ri how next tena nyumba itagwo Frame Tree House first floor kwina Better Health na kuko tuigura higo ciothe Monday to Sunday na gukima nginya namba yako ya thimu hera ndu manja gugeithie muno he madam itagwo Tabe agwe Karau anja gugeithie muno hena mundu itagwo Mr Ibu mukurino ni mwe Ibu no akaritha itwa JCM ndu akaritha itwa thoma nginya ni akurino so aja ni mugeithie muno namba yako ya thimu ni 0718 10 1010 ugenda kunyita ugenda kujuria kiuria andika message namba ino yako ya 0718 10 jita daktari Gesho Wambui thank you dukiyo hora Pastor Ben thank you muno nĩngwenda kugira erori aitu horo andikimera Ngai amarathime na meke wega andimere undu uria mwega muno na wa bata muno maundu macio mothe twarĩrĩria Ngai atari ho no matuhu Ngai angĩingĩrĩra maundu mothe nĩmekwagĩrĩra ona mucio nĩ ũkwagĩrĩra mandagĩtarĩ Gesho wale ndacio angĩaga gũthondeka andu Ngai atari ho matingĩhona na matingĩũka wega na arũme matingĩrũgamia thiaka wao ũguo nĩ wega maikare makimenyaga atĩ Ngai eho noguo maundu marĩagĩrĩra na noguo itũra rĩrĩũka wega
Marito makwa ni Pastor Ben wa Migate kuma kanitha-inĩ wa The Last Minute Christian Church kũrĩa Dandora phase 2 ngiye mũrathime na mwĩke wega. Pastor Francis Kahiga nĩ ndĩrakuona thengiũ mũno, ona pastor wiho wĩtagwo Susan Gaitho wa kũrĩa Mai Mahiũ oiga atĩ ũmũthĩ nĩ athoma maũndũ atarĩ athoma na Maina overseer ndakĩmera nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo matwĩroreire. Ngai marathime na mwĩke wega. Ona Monica wa Monix Hardware nĩ arakĩnjĩrĩte ngĩkũgeithie. Ndageithĩka. Nĩ mũrata waku mũno. Thank you very much. Thĩinĩ wa social media nĩ Pastor Ben wa Migate na namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 377 777 0705 377 777. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Mũrori magũkumia na mũtũre na thayũ. Rĩu ningĩ mwagwa itũra-inĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩega na rĩrĩ no rugarĩ ya mũtũri. Thank you ndugi horo Joe. Na niĩ njĩtĩkĩria ngwete andũ me haha Tony Gatembe kũrĩa Bahati harĩa mairo 10 mena mũtumia wake maranjwa nĩ maratwĩrorera na mũndũ gwĩtwo Reverend Maina John wa kũrĩa Full Gospel mairo 10 harĩa Bahati. Gwĩna Reverend Maina wa UTC na nĩ akũnjĩrĩte ngĩgeithanie nake nake mĩtambo-inĩ Mwaso wa Mũngabucha rĩ harĩa 14 Ruiru nake nĩ aranjĩra me mĩtambo-inĩ na mũtumia wake mũndũ gwĩtwo Kush Kinyozi kũrĩa Oscar Plaza kũrĩa Naikuru. Nake nĩ aratoya mauma mĩtambo-inĩ na mũtumia wake. Ngai wa mũya mũrathime mũno na andũ arĩa othe me kũrĩa macinarĩ kũrĩa gwitũ mũciĩ. Niĩ ndĩ mwana wanyu na nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ndoka haha. Ngeithi icio mũciamũkĩre mũndũ gwĩtwo wa Shuka Monica nĩ anjĩra ye mĩtambo-inĩ, mũndũ gwĩtwo Naomi George nake nĩ mwandĩki wa mabuku na nĩ trainer tũtrainaga nake these corporate trainings nake mĩtambo-inĩ. Njuge Ngai wa mũya mũrathime mũno mugie na ũtukũ mwega na mũthiĩ na mbere gũtũbuata na mĩtandao-inĩ itũ arĩa marenda counseling. Niĩ ngoragwo harĩa Wisdom Center Ruiru na no ũtuone from Monday to Saturday, but ukienda ukabook appointment social media ni Joe Wisdom Talks Roa kana Wisdom Talks. No ũtwarĩrie hau. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 781 351 0723 781 351. Thank you so much. Thank you so much for coming. Ndutũrikĩrie na mahoya. Ketũcokie ngatho. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Mwathani. Ona rĩo othe mathikĩrĩria na maigua Ngai ũro marathima na ũromĩka wega. Arĩa Ngai witũ mĩciĩ yao baba matu-inĩ yana hagũka nĩ tondũ wa kwaga ũrugarĩ wa mwĩrĩ ũrĩa Ngai witũ waheanire na ũgĩathana gwĩka maũndũ marĩa wathanire mekagwo. Ũmahe ũrugarĩ na ũmahe ũmenyo na ũũgĩ. Rĩu ningĩ na arĩa matarĩ na indo magĩe na indo nĩgetha mahote gũtũrania wega na thayũ. Ngai nawe koguo Mwathani ngumo na ũgooci na gĩtũmi ciaku. Baba ndagũthaitha ũrathime kĩbindi gĩkĩ gĩa kwĩbanga. Ngai witũ kĩrĩa tũrehaga nĩgetha andũ othe mateithĩke, arĩa ahonoku na arĩa matarĩ ahonoku. Tũkaga haha nĩgetha twarĩrie andũ aku. Ndagũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ no tũgitĩre no tũmenyane. Na arĩa othe makoragwo Ngai witũ marĩ hamwe na ithuĩ kuma Ngũgĩ nginya Chamo na arĩa angĩ othe mataroneka kamera-inĩ. Mwathani ũmarathime na ũmeke wega. Rathima Media Max in Fraternity nĩgetha Ngai witũ ĩro ũthiage na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Twĩtĩkie atĩ Mwathani hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩcoka tũcemanie na wathikĩrĩria itũ nĩ mekũrathimwo na nĩ mekuona wega. Na nĩ ũtatũ-inĩ waku mũtheru Jehova Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo nĩkĩo twahana twacokia ngatho na twĩtĩkia tene na tene. Amen. Thank you so much. Asante sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. Mwarĩ wa Kibe, thank you. Nĩ kwĩrutanĩria kũnene mũno tũgacokia ngatho. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera. We wĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩria tabarĩra ĩno. Andũ aingĩ maraiga guest station nĩ macoke guest station nĩ moke hĩndĩ ĩngĩ. No tũgũthiĩ na mbere tũgĩbanga maũndũ macio nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere makĩgacĩra. Handũ-inĩ ha producer wa program nĩ tũgwo Chao Chamo gũcokeria ngatho nĩ njĩtagwo wa Karanja MC. Mũmbui wa mbere ya marigũ ngĩthie YouTube nĩguo wa Karanja MC kũnũ kũndindaga wiki ng'ima na twakena mũno tondũ wa wendo mũtũheaga. Thiĩ na mbere na kũrike page yaguo wa Karanja MC official ĩyo ya Kameme, YouTube ya Kameme, subscribe nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩkũra na njĩra njega, maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Njĩra mweke ũgũthĩrie wiki njega yũno nĩ ndathimi cia Mwathani ũtinde ũrarie thayũ na Ngai gatũhe rũtha na twĩtĩkĩrie tũgatũngana mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you so much for coming. Thank you sir.